wa Ngai ciothe na tukimwira Mwathani nitukuonete tha ciaku igatherera gutherera ritwa riaku Ngai wa Ngai ciothe rirogocwo maria wikite gutiri ungimeka nitwagutia tondu wi Ngai mutheru. Hallelujah. Ari rucine rwaguthathaiya Jehova na kumutugiria ni tondu wa wihokeku wake. Ladies and gentlemen, as I control my computers nigetha maundu mothe makorwo maikarite wega, ni kwenda gukwira ati ni nyenda Mwathani kuhonokia na kunjiguira tha na ngwire ni thinacara na ndagika 49 thinacara na ndagika 49 na guku ni gwa kameme kayo ka muingi. Reke nyambe njike kaundu o kanini tu. Enyithio ni Aucklands. Wenda kuigira handu ngeka mucio waku kwa biashara. Hi, how are you? Sorry, I was coming. I was to come open, but I was that bad. No, it's okay. I really understand. Na Unicity no kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 haria Kiganjo na no hũthĩre barabara ya Ruiru Gĩthũngũri kana Murera gwa Kairo nĩ mũgũnda serviced na title sheet tayari. Kwaranĩria na Aucklands hũra thimũ namba 0709 441 000 kana wandĩke email kũhĩtũkĩra sales@aucklands.ke. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50 by 100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi cie thiini wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki ciri barabara-ini ya guthie Endana dakika 15 tu kuma Nanyuki town. Brotishi irendio na kuma thogora wa 250 no wagura cash ukenderio na offer ya 200. Kuriha na installment urariha deposit ya 70 balance ukariho kahora. Uhoro makiria hura 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Buda, unaitwaje? Kwa majina naitwa John Teotero, bazu mwenyewe. Unachangamkia wapi? Mimi ni ndero wa Madiza Umo. Tuchapie sasa. Kwa miaka mingi nilisubuka nikisaka shule ya kujifunza udere. Ndipo nikasikia kuhusu shule ya Petanzi. Nikawatembelea nikapata bei zao ziko poa. Walimu bomba, mafunzo yao ni hali ya juu na magari mapya. Nilipata nafasi ya kujifunza na nganya. Sasa mimi ni ndere wa nganya za Umo. Bongesha mabazu, utawashoaje? Ningewapa mabazu na mabazenga wanaosaka shule ya Undere wajiunge na Petanzi Kenya. Weyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Petanzi, mũrata waku wa hakuhĩ. Oka, Kasarani, Meru, Ngovo, Makutano, Karatina, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagoretti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petanzi Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thimũ 0721 328383. Dhahabu Land Limited ni maragucokeria ngatho we mwonjori ugurite mugunda na ukundu gutiganite na riu ni marakumenyithia ati mena kigomano kinene nikio Dhahabu Land Investors Day kiria gigakorwo Jumamothi mweri 30 mweri uyu kuria Ruiru Sports Club. Uyu ni muthenya wa mwanya wa gukenanira na kuneo title deed yaku nigetha we ukinyanirie kioneki giaku kia wonjoria. Kwaraniria na Dhahabu Land Limited hura thimu 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Nufaika na dhahabu leo. Karibu to a world of possibilities na Safaricom. Wa Kenya kila siku twajitahidi, twaangalia kesho kwa matumaini, tukijumuika Jijenge na njia mpya za kuungana kutoka kwa Safaricom, ambao unaleta imani ya kufikia yasiyowezekana, nasi tukiwapa mtandao wenye uwezo wa kutimiza hayo. Piga *544# ili kuanza safari yako ya uwezekano na the fastest 4G popote. Gundua mazuri kuanzia leo, timiza enda ufikie upeo, anza safari ya kuweza mtandao imara uko mwelekeo ni internet, Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom.
for you. Pineapples and red plums together did a jam. The strawberry struck the guitar, the orange did a twist. In this fruity little band they sang, bum bum shakalaka la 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 la. Bum bum shakalaka la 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 la. Zesta jams are packed with the goodness of real fruit, and that's why Zesta is Besta. Amazing, a good one. Kuma midhamo gikuyu kwaya menyithia njira ciaku noe Ngai wakwa nowe ndihokete ui Ngai wakwa ndukanareke njonoke kanage. Hallelujah, a good one. Menyithia njira ciaku we mwathani. Rwimbo rwatukinyeria wega thaa imwe itigaritie ndagika ithatu gwa kameme kayuka muingi na nie ngurikia kuriha bills na gakena muno ni undu wa SMS so mingi sana. Blessed Sunday kuri arata kwothe na ngehoka muri amenyerere ucio tagwo San Nixon Boro wa Dugire kuma mwena wa Kidaruma. Good morning Wangunjiri. Nie ndathimagirwo gwa kameme na no nyende undeithie atia ndukinyandikire. Haya Wanyoike ambassador wa kuria naici mitambo-ini thengio muno. Haya thengio muno Wangunjiri. Ngai akurathime ira mutumia wakwa okire aguthikike. We mutumia muthuri uyu we mutumia muthuri waku okirite arathikiriria kameme na we ori otoro amuka ama nikuje uko na Mwalimu Plus ni ki? Mwalimu Plus ni utungata ũrateithia mwana waku kĩ mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wena Mwalimu Plus app
mwana waku akenagira mathomo ma gikiro kia iguru agathomithio ni arimu qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa githomo nigetha onake uria areka. Download Mwalimu Plus app thiini wa thimu yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus umuthi kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ukarĩha ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wikire kiugo kameme harĩ ha promo code ukaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Rĩu no ũkenera mũbira thĩinĩ wa K24 ũrĩo harĩa ũrĩ ũtekũmakio nĩ bundles o mũthenya wa Jumamothi na Kiumia. Wĩrorera mũbira wa EPL, La Liga, Serie A ũtekũmakio nĩ bundles tondũ Safaricom nĩ marakũhe bundles cia free. Hũra *544*20# ũheo bundles cia ciringi 50 iria ikara mathaa matatũ. Eni ũraheo bundles cia mathaa matatũ na ciringi 50 tu. O rĩu hũra *544*20# wĩrorera mũbira thĩinĩ wa K24 kũhĩtũkĩra k24tv.co.ke. Eish, muroneka muri akenu ma. Ithuĩ photo sessions cia family tukoragwo tucitambũrĩte mũno. Ndirona nginya ciana cianyu no gũcima na kuonania magego mathaka ma. Ai, kaĩ we ũtarona maya makwa. Kuma ndaambia gũtũmĩra Pepsodent Herbal, ndithiaga kuona ndagĩtarĩ wa magego. Tandarĩria makĩria. Pepsodent Herbal ikoragwo na fluoride na calcium iria ikũgitagĩra ndũkagĩe na cavity na magego maku magĩe na hinya, kĩni kĩna riri na kanua gagaikaraga fresh. Tondũ Pepsodent Herbal ina natural green tea extract na peppermint flavor. Gũra Pepsodent Herbal ũmũthĩ duka-inĩ hakuhĩ nawe na thogora wa 59 harĩ bagiti ĩmwe ya 65 grams. Natural herbal formula for strong teeth and gums. Wow, nigwa kameme kayo kamwige muthenya wa Sunday morning nĩndiũkire excited na mũndũ atuĩka excited and carried off. Ũkatuĩka carried off kana nĩgũ carried over. What does it mean? Ngũcia no mothe. No, nĩ mothe matukanĩte. No gũkenerera Ngai. No gũkenerera Jehova. I worship God nĩ tondũ nĩ irugamĩte wega thaa ĩmwe gwa kameme kayo kamwige. Good morning Mr. Dan Wainaina. Good morning Evangelist. Nĩ woka mĩtambo-inĩ? Ndoka mĩtambo-inĩ. Thutha ũko itakuiguĩte ihinda iraihu no nĩ wacoka. No karũtha kanini arabu nĩ ndagĩcoka. Ithe Ngai tu akwĩhokwo. Amina. Give me a hug. Usoke ukĩthome mohoro. A hug is waiting. Wakameme kayo kamwigireke irugamite thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, shule wa Kenya. Ng'ang'a twarĩrie. Hamarĩtwa njĩtagwo John Ng'ang'a, ndi ndereba wa lori gũkũ mwena wa bypass. Gũtwarithia wathomeire kũ? Ũtereba wakwa ndathomeire Petans Driving School. Ndamenyire ũhoro wa Petans Driving School mena road show. Arafu gũgĩthiĩ atĩa? Ndagucĩirio nĩ thukuru wa Petans nĩ tondũ wa ngari nene na bathi iria ciarĩ road show-inĩ. Ngĩoya ikinya rĩa gwĩtwara ofici-inĩ cia Petans kũrĩa ndamũkĩrirwo na ũtana mũingĩ. Ngĩyandĩkithia na ngĩthoma. Arĩria mũthikĩrĩria. No njũrie mũndũ wothe wĩrĩrĩirie gũthomera ũtereba athiĩ eyandĩkithie branch-inĩ ĩrĩa ya Petans ĩ hakuhĩ nake. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer. Tũcerere Petans, Gilgil, Naivasha, Nyahururu, Olkalau, Githurai 44, Dagoretti, Kawangware, Buruburu, Kitale, Kiambu Petans Plaza, Capital House Nairobi, Athi River, Machakos. Thimũrĩ 0721 328383. Ithano, Kinya, Ithatũ, Igĩrĩ, Ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Thirikari yange tũteithĩrĩria atũra rĩrĩ tondũ tũna thĩna mũingĩ mũno tũtirakoma nĩ meciria. Ũguo no tũhoe thirikari biacara itũ hete kũrũgama wega nĩguo ithie thogora wa maguta. Ndikuongerera maũndũ mangĩ tiga ndĩmũrie tũhoyanĩre na tũhoya atĩ kanitha ĩtuĩke nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngwatanĩro. Kũu nĩ gũgũkwa thibitarĩ na thibitarĩ ĩyo nĩ auga na igana kayũ kanene atĩ to thigari na bungo marĩtũmĩraga. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba.
Onjoria na Ikuru kwiranira kunyita mbaru mutaratara wa thayo na urumwe Azimio la Umoja na thirikari ndegutithia mihango ya guthingatithio giteri kaunti-ini ya Laikipia. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa ĩmwe na nĩ cia rũcinĩ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũingĩ kwaga kwĩyumĩria harĩ mĩhango ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ kwĩyuma mweke wa gũcagũra atongoria arĩa mangĩgarũra mĩtũrĩre yao. Atongoria a ikĩro ngũrani matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a marauga atĩ mũingĩ kwagĩra kĩene mĩhango ĩyo nĩ ũgwati, nĩ amu nĩ kũhe ũtongoria moru kanya. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya ABC ĩtanyĩte gũtiriha mĩhango ĩyo ya wĩyandĩkithia wa kura mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a George Kimani arĩ na ici makĩria. Ndĩ haha na atumia ayo twĩna kĩeha nĩ kuona atĩ andũ arĩa tũretagĩrĩra maumĩre na namba nene nĩgetha moe kura matiumĩrĩte. Na rĩu mũikari wa Gaicanjirũ, mũikari wa Murang'a, kĩũria nĩ gĩkĩ: kura nĩyo matua maitũ. Matua maitũ tũtigũtua na kanua, tũtigũtua na na kwaria, tũgatua matua maitũ na kura ĩrĩa tũgaikia next year general election ya 2022. Ũgatua matua mahana atĩa ũtarĩ na kura. Nĩ rĩtana rĩa Ruti Nyambura Wangũgĩ ũrĩa nĩ mũkĩrĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa ũrathingata mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Rĩrĩ nĩ ihoya kũria anake aitũ, kũria atumia aitũ na athuri aitũ na andũ othe a kaunti itũ harĩa marũma, mwĩtĩkĩre mumĩre thikũ ici citigarĩte nginya mũthenya wa kerĩ next week. Ruce ningĩ nĩ MC wa gũthukio mbunge-inĩ ya Murang'a na arĩti hĩndĩ ya gũturirwo gwa kĩgomano kĩrehete hamwe atumia a memba a maendeleo ya wanawake mwena wa Makuyu maragũa. Kũu gwitũ Murang'a kũrĩ na andũ aingĩ mũno mangĩenda gũcenjia kura ciao kuma kũrĩa moire. Tũrĩ na andũ mokĩte ma transfer, tarũ nĩ tuonete arimũ aingĩ mahũrĩtwo ma transfer, nĩ tuonete ciana rĩngĩ arĩa moithĩtio marĩ makolenji kura kũrĩa moire tikuo gũkũ. Koguo nĩ tũrehoya korwo wabici ya ABC no ĩtĩkĩrie handũ hoguo marauga andũ mathiage wabici gũcenjia kura, metĩkĩrie andũ aya mena BVR kit ĩno ĩrorũra, metĩkĩrie andũ macenjerie hau na nĩgetha mahũthĩrie mũikari witũ wa Murang'a. Thabarĩ nyingĩ, twĩna andũ akũrũ, twĩna andũ anini matangĩhota gũkorwo na tigiti wa gwĩtwara kũu, na twĩna nginya andũ arwaru matangĩhota gwĩtwara mawabici-inĩ ũguo kũratuĩka. Koguo nĩ tũrehoya ũhoro ũcio wa gũcenjia kura ũrehwo gũkũ matũra-inĩ ũrũre na BVR kit. Na ũyũ nĩ ũngĩ ũroria mũingĩ kũhuria kanya karĩa gatigarĩte na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na mũno andũ ethĩ. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmiti kuma itũra-inĩ rĩa Gaicanjirũ, Kandara sub county. Ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na ũndũ ingĩenda kũria mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩrie yoe kura matukũ-inĩ mau matigarĩte. Nĩ ũndũ wa maga kuoya kura marahe chance mũndũ ũcio ũngĩ ũracagũrwo ũrĩa matarenda we mwene acagũrwo kana ũrĩa ũtagĩrĩire acagũrwo. Na woka hĩndĩ ya ithurano mbeũ njĩthĩ yumĩrie hũranĩre itĩ different tondũ kwĩragwo mbeũ njĩthĩ nĩ watongoria rũciũ. Kameme FM ndĩ gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na tukiuma kaunti ya Murang'a tukigame nginya kaunti ya Naikuru. Onjoria thoko-inĩ ya wakulima kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ manĩrĩire kũnyita mbaru mĩto ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ya gũtheremia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa ũgathĩkĩtwo rĩtwa Azimio la Umoja. Arĩa marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru Wangũi wa Ndirango marauga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩgarũrũkĩte o kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga manĩrĩire kũhukia ngarari ciao cia kĩũteti na kwĩranĩra kũhunjia ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Onjoria thoko-inĩ ya wakulima gatagatĩ ga taũni ya Naikuru nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ arĩa mateyandĩkithĩtie na kũrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano wa IEBC gũtabania mĩhang'o ĩno rĩngĩ na makuruhania ũheani wa kura werũ kũrĩ arĩa mangĩkorwo matete ciao ona kana mangĩkorwo metereire kwamũkĩra ibandĩ ciao. Kũrĩa tũthondekete na ũndũ ũcio moke rĩngĩ rĩrĩa tũkorwo twĩna kura ĩyo, na tũkorwo twĩ maũndũ mothe twĩ uniform kĩra kĩndũ twĩna kĩo, nĩgetha mahinda macio makinya rĩ gũtiratĩkia atĩ nĩ ciathũka. Tutikwenda kura raundi ĩno citũ cithũke. Sasa tunahimiza
inatakikana watu wote hasa wa soko na jamii zetu zote, familia zetu zote, watu waweze kujijazili, waweze kupata zile kura. Maritia thutha wa kwanirira kunyita mbaru mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga itanya-ini riake ria kuhitanira utongoria wa bururi mwaka-ini twerekeire, kuria matugiritie ndumiriri yake ya Azimio la Umoja iria maugite ni ya gutwarithia na mbere thayo ria wonekire bururi-ini thutha wa ngeithi cia gicecenga gatagati gake na mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta. Walileta hiyo amani, imefanya siku hizi hakuna mwenye akikaa kando anaangalia huyo ni kabila gani. Hapo awali hatungeweza hata kusalamiana asubuhi, na tunangoja Mungu atufikishe 2022 tupige kura kwa amani, kwa upole, kwa upendo. Hamwe noguo ni moretie muingi guthikiriria ateti othe matekumatungia uregani ona thengia wao hihi gukorwo na mirugamo ngurani ya kiuteti. Kuwe na amani, mtu akienda wanamsikiza aombe auze sera zake kwa njia ya amani bila fujo. Wakati wa fujo imeisha hii Kenya, tunaomba amani. Amani ndio tunataka tu peke yake. Kila mtu ako na haki ya kwenda kutoka hapo uende Kisumu, uende Mombasa. Kila kabila uko na haki ya hii Kenya. Ndio chama mingi ilikuja na rais wetu anaenda akitangaza amani wakiwa na Raila Amolo Odinga. Kameme kayuka muingi igana rimwe turuma ithatu thoko-ini ya wakulima gatagati ga tauni ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirango. Ngatho cia mwanya Wangui wa Ndirango. Thirikari ndiragwagwa mihango-ini ya gutigirira thayu ni wacokereria kaunti-ini ya Laikipia. Ndumiriri ino irekereirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri niwe Karanja Kibisho akiuga ati gukinyiria riu thayu ni wambireirie gucokereria gicigo-ini kiu. Kibisho augite ati ni kihoto kia andu a kaunti ya Laikipia kugitirwo ta Kenya aria angi ni thirikari. Sisi tukiwa serikali tunajua wale wahalifu wako na silaha, ni wahalifu wamezoea ile mahali, na tunaendelea tuna kudeploy polisi wetu, kudeploy kinguvu kabisa, ndio watu wale wa Laikipia pia waende kuishi na amani kama Wakenya wengine. Na tunashukuru juu tumeendelea kuona wale wananchi wanakaa kule Olmaran, wale wako kwa neighborhood ya LNC wanaendelea kulegea maisha yao ya kawaida. Umeangalia wanyama ni wengi sana wameendelea kutoka, pia bandits ni wengi wameendelea kutoka. Na aruti a wira thirikari-ini na makeria wathani wa matura ma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia moritio kugia na uigirereki utungata-ini wao kuri muingi ni ritana riikitio ni muingi hamwe na atongoria mwena ucio hindi ya igogona kana hindi ya igogona ria gucokia ngatho ria umwe Purity Mombi uria wamuritwo gutuika muteithiriria wa commissioner thutha wa kwambatirio ngathi kuma giturwa kia munini wa Chifu. Francis Mwangi wa Wawira niwe mwandiki witu wa mohoro mwena ucio. Tariki 10 mweri-ini uyu thirikari kugerera ministry ya ugitari wa thiinie ni yahambirie ngathi maabitha amwe a wathani wa matura, umwe wao wari Purity Mombi agikuranwo kumana na wirutiri na wihiani wake wira-ini. Mwaria thutha wa mwaria igongona-ini ria gucokia ngatho riria ritabaneirio kanitha-ini wa Gatholeki guku Maina ni matongiritie Mombi kumana na wira wake mwega. Ginyagia agakinya kiwango thirikari ikona ni afatie kuhaicio ngathi kuma assistant chief guthi ginya gite-ini kia ACC, assistant county commissioner. Iyo ni progress nene muno. Mimi nilimjua Purity akiwa katika kanisa hili, nimemjua akiwa assistant chief, na Mungu ndiye anaweza kuneemesha neema ndogo ndogo akazifanya neema kubwa kubwa. Kwa hivyo sisi hakuna jambo ambalo tunaweza kusema ni kumrudishia Mungu shukrani na kusema Mungu umetenda yale ambayo naweza ukatenda. Mombi ni atariirio ri unyui wa njohi ukoretwo thukite miturire ya mbeu njithi aingi guku, indi akiuga ni arirahira wira wake wa kunyita itemi hari kumihukia. Hindi ria turarutithanagia nao wira kuri andu macenjetie magatiga wendia wa njohi ni undu wa kumariria na kumonia ati uruti wira tocio tiguo uteithagia kana ugakuria ciana. Ihoya riakwa ni ati tukona Maina igishine itige gwitwo gicagi kuri andu na matetikagia ati nyumite gicagi kia Maina, but I'm proud on behalf of my other ACC, those who are promoted from assistant chief to chiefs, tutuike akurumirira maundu ma integrity ku serve Kenyans. Handu-ini ya Kameme FM kuma gicagi-ini kia Maina ni njitagwo Francis Mwangi.
wa Wawira. Na thirikari nĩ kũheana ũteithio wa irio kaunti-inĩ iria igũmĩirwo makĩria nĩ thĩna wa ng'aragu nginyagia rĩrĩa aikari makahota kũgĩa na magetha mao. Mwaria wa thirikari nĩwe Kano Cyrus Oguna augĩte atĩ kwĩna mĩtaratara ya kũiga na gũkinyanĩria Akenya othe arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti 23 iria cirĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩwe wanĩrĩire ng'aragu kaunti-inĩ 29 ta king'ũki gĩa bũrũri. Kwa hivyo chakula ambao serikali imetoa kwa jumla ni kwa hizo counties 23 ambazo nimesema, lakini kaunti ya Baringo peke yake hapa serikali imetoa chakula kwa ni mahindi peke yake. Serikali imepeana magunia 47,600 kwa ni gunia ya kilo 50. Gutire kayo kage ka mũingĩ tiga kameme na macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro mangĩ gũgũtambũrũkĩria ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan ĩronirwo atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩwe thondeke uhoro makiria wikinye ruhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Mathaa ũkimenyithio nĩ Oaklands. Wenda kũigira handũ ũngĩaka mũciĩ waku, mwako wa biacara ona kana kũndũ ũngĩaka mwako wa large scale, aranĩria na Oaklands. Oaklands mena makĩria ma eka 1,400 iria no wĩgũrĩre Aneithika, quarter acre, kana eka na makiria. Oaklands, ĩrĩ Kiambu County kũrigania na Tatu City na ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Runda, Kenyatta University na Unicity. No kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 harĩa Kĩganjo, na no ũhũthĩre barabara ya Ruiru Gĩthũngũri kana Mũrera gwa Kairũ. Nĩ mũgũnda serviced na title ciĩ tayari. Kwaranĩria na Oaklands, hũra thimũ namba 0709 441 000 kana wandĩke email kũhĩtũkĩra sales@oaklands.
ndĩrĩte kĩroko gwake ũndokagĩria mĩũmbũ mĩaraho kanginyĩria ũtugi waku menyete niĩ ndĩ kĩndũ kĩa goro wĩia nĩguo ũkĩnjikĩtie haraya wĩia nĩguo ũkĩnjikĩtie haraya amũkĩra igongona rĩrĩ baba rĩrĩa mbere yaku ndĩnyĩtie yarĩte wĩia na waganu wothe ndagũthaitha njiũkĩandĩkana gaku ndagũthaitha njiũkĩandĩkana gaku Yutinto kameme kayo kamwingi ndĩrirĩirie mũno gũgũcokerera tũgĩngwatanĩro terĩa ya kĩambĩrĩria menyete Ngai rĩrĩa wĩ mũkenu ona irĩko citũ nĩihingaga narua ndĩkĩra kũndegera gũtũ gwaku njiyũkie rĩngĩ niĩ nĩndĩrirĩte njiyũkie rĩngĩ niĩ nĩndĩrirĩte amũkĩra igongona rĩrĩ baba rĩrĩa mbere yaku ndĩnyihĩtie yarĩte wĩia na waganu wothe ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku marakara maku nĩmo matũmĩte ngoro yakwa ĩgakinya handũ ĩkenyarara nĩkũmenya tũire ũnjĩkaga wega ithenya rĩakwa na niĩ ngagĩkũhĩtĩria ndagũthaitha mũno ũndekere tha ciaku itũme tu ũnjiũkie rĩngĩ tha ciaku itũme tu ũnjiũkie rĩngĩ amũkĩra igongona rĩrĩ baba rĩrĩa mbere yaku ndĩnyihĩtie yarĩte wĩia na waganu wothe ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku amũkĩra igongona rĩrĩ baba rĩrĩa mbere yaku ndĩnyihĩtie yarĩte wĩia na waganu wothe ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku I love it. Rwĩmbo rwĩtagwo amũkĩra igongona tũrakũĩrwo nĩ Pastor Ben aka Mutheki Ngei. I love this. Mũndũ ũyũ nĩ mũrathime nĩ mũgambo nĩ kiugo gĩthiĩte na mbere na kũingĩra ũũ wega na special dedication rwĩmbo rũrũ ndarũtũma sadly special dedication kũrĩ AIPCA Church kũndũ guothe bũrũri wa Kenya na mũno mũno kũrĩa Cathedral mwena wa Gatũndũ tũgĩkwĩrwo rwĩmbo amũkĩra igongona rĩrĩ baba rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa 1 na ndagĩka 23 program ĩtagwo Itaha Ria Muoyo nĩ gwa kameme kayo kamũingĩ ũmũthĩ it is a Holy Spirit program roho mũtheru agĩka maũndũ manene kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kameme kayo kamũingĩ. Good morning ladies and gentlemen. ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku ona irĩko citũ nĩihingaga narua ĩtĩkĩra kũndegera gũtũ waku ũnjiũkie rĩngĩ niĩ nĩndĩrirĩte ũnjiũkie rĩngĩ niĩ nĩndĩrirĩte amũkĩra igongona rĩrĩ baba rĩrĩa mbere yaku ndĩnyihĩtie yarĩte wĩia na waganu wothe ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku ndagũthaitha njiyũkĩandĩkana gaku marakara
makundi mo matumite ngoro yakwe gakinya handu kenyarara nikumenya toire ujikaga wega ithenya riakwa nanie ngagikuhitiria ndaguthaitha muno undekere tha ciaku itume tu njiukie ringi tha ciaku itume tu njiukie ringi amukira igangana riri baba mbere yaku ndenyitie yarite wĩia na waganu wothe ndaguthaitha njiukie ndikana gaku ndaguthaitha njiukie ndikana gaku amukira igangana riri baba mbere yaku ndenyitie yarite wĩia na waganu wothe ndaguthaitha njiukie ndikana gaku ndaguthaitha njiukie ndikana gaku. A good one, ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Thank you so much Pastor Ben aka Mutheki Ngei akoragwo gwa Kameme Kayuka Muingi kuma rucini rwa Jumatatu kinya gatano rucini rwa tene muno no muigue niokaga kinya gatumiriria hindi ya kwigagura kiroho na mundu gwitwo PK Karitei na andu akwa no marakura wega wa Ngai ni umaiganite na hamwe na uguo ni akoragwo na mundu gwitwo Gatonye wa Bogwa, and that one you know. Ladies and gentlemen, it is an honor and a privilege gukorwo ndi mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi rucini rwa umuthi. It is an honor and a privilege, ni gitio kinene muno ndihokeirwo ni Ngai ona gukorwo ngithikiririo niwe rucini rwa umuthi. What an honor, what a miracle. Ngera Jehova Ngai ni wega ni tondu tha ciake ituraga tene ona tene. Ladies and gentlemen, muthenya wa umuthi ngenetio niwe na ngagucokeria ngatho ni ndagweta andu maiganona na no ngugweta andu angi tugithie na mbere na ngegete muno ni undu waku gukorwo uthikiriirie ni gwenda gukwira turi thiini wa Sunday ya mweri 31. What a miracle gukorwo tukinyite the 31st day. Sunday shiragia ati niyo yali last Sunday. Apana, it is today. It is Sunday ya mwisho thiini wa mweri wa 10, 31st of October the year 2021. Nigana maciarirwo muthenya wa umuthi guoko iguru. Hey, do I go igoro? How many were born today? Happy birthday to you. Happy birthday, dear great man, great woman. Happy birthday to you. Weri ngari ngegithurio gudaria tha cia Ngai wega wake na wihokeku wake iguru riaku we waciarirwo muthenya wa umuthi. And so by the grace of God rucio mwathani atukinyaniria na undu wa tha ciake tugakorwo tukiingira thiini wa mweri mweru November. It is 1st of November. Wow. Na ninge ikithira mweri umwe 1st of November gugakorwo kuri 1st of December. Kau no nyende all women mujigire diary cianyu. All women he maundu nduraga njikaga mweri mwe December ngekira angi no rita riri ni nie riu. All women, ladies, it will be on a Wednesday na ni ladies night. Haya, a story for another day and an update for another day. Ukujigira tu an evening kuma thaa 11:30 uthi uguo keep your diary open na gugakorwo kuri Wednesday. Women, the strength of a woman. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Aya, ngwire maria membera itu muthi gaka ni Kameme Kayuka Muingi. Ni gwa Kameme Kayuka Muingi ngikwira maria membera itu rucini rwa umuthi. Undu wa mbere twambiririe ithaa ria thinacara na guthathaia Ngai na maundu maingi na ku proclaim uria Danieli agegirio ni unene wa Ngai thutha wa Ngai kumwiguuriria maundu maria mari hitho-ini tondu muthamaki Nebukadnezar oigite ni moragwo niki ni moragwo na moragwo niki ni moragwo anene oge othe ajata andu aria othe magicians, astrologers, andu aria maraguraga maundu, andu aria monagio cioneki kinya ndungata cia Ngai ni moragwo. And why did Nebuchadnezzar was the king oigirio oguo niki tondu ni maremirwo ni kumwonia kioneki giake not kioneki kiroto. Can you imagine mundu okiakwire njira ria ndirarotete
na unjire ni kuga atia. I mean, ndukiambe unjire uria urarotete nigetha ngwire ni kuga atia. Asha, okorwo ni muwe jirai, nataka kujua niliota aje. I want to know what was the dream and what did this mean? I mean, unatuliza dream yenye utuambi kile uliota na hatukukua huko wewe. Ndukiambe utwire kiroto tugerie gwiciria uria tungikuuragurira tukwire kiroto kiu kiugite. But King Nebuchadnezzar said, "Hapana, I say capital N-O." No nginyanagia aria mutekunjira uria ndirarotete akibanga uria othe mekuragwo. Oh my God. Ati moragwo ni kuragwo mekuragwo. Moragwo niki? Moragwo tondu ni maremwo ni gutaura ni kuga kiria muthamaki ararotete. Can you imagine? Then gugucoka guthia atia. Daniel riria iguire ogwo igua ni eguthira. Ati ona akioragwo. Na ni atigirite Ngai. Are you watching here and you fear God? Na rikorwo wamenya your potential. Na rikorwo wamenya kiria Ngai akirite thiini waku just by believing him. Ti tondu wa kuhunjia, ona ti tondu wa guthioma. No, just because you believe in God. Andu amwe meciragia irathimo imwe ni cia andu acio, ni acio mathiaga kanitha muno, ni acio mahunjagia, ni acio maiguikaga Wangunjiri. Apana. The power of believing in God, hinya wa gwitikia Ngai. And so Daniel, ni undu wa gwitikia Ngai agithia gita like-minded, and that's why it's important ko another like-minded friends, like-minded. Andu muri aragia kimwe agithia kimera Abednego Ngai agithia gita andu ake akimeta kando akimera ni tugukua twaga kuga uria muthamaki ararotete. No riri itungikaira Ngai wa iguru uria wonaga uigua Ngai no uria wonaga hitho-ini maundu maria mothe mari hitho-ini itungimukaira kungithia atia. Riu ni ndehire topic ingi na tio ngubangite no niguo roho wa Ngai arenda tuigue. And from Daniel chapter number 2 Meshaki na Abednego na Danieli magithie makirana ni tombe tuhoe ni tumehinge kuria tuhoe utuku uyu. Nikio ndirakwira the power of prayer and especially a bulldozer when fasting. Na tutifastaga nigetha Ngai mwathani kota gijigwira thana niguo fastete. Apana, ni kwende ndekaga uguo. A story for another day. Ni guqualify ni Ngai gukorwo no gamete haha muthikiriria wa Kameme. Zile vituko nimepitia mimi, my own brothers na sisters majiguaga na riu ni mathikiririe na nio mahoyagira muno. Manyonaga uguo magetikia kwi Ngai ni gucenjia. My own muthuri wakwa andoraga uguo akarigwo Ngai riu mwathi wakwa giki kihiko ndeigirire na muhiki uyu mwathani tugakinyania ku. Ni vituko ciangietha Ngai ngimekaga mistakes. But today I'm much better, ladies and gentlemen. Maria Joy korwo ni modoi hindi ya tene. Tondu ndafastaga ngiraga Ngai kotari tha na niguo fastite na niguo ndihingite. Tondu ndeciragia kwihinga gwakwa ni gugutuma Ngai oime giti-ini kionene. Akorwo ni nie wiki areciria horo wake. Ndakiraga ngeciria ati riu Ngai egwiciria horo wakwa ni undu uria ngifastite eke uria wothe ndirenda. You know, and fasting is not for God, it's for us. Ithuĩ tũteithĩkaga twa fast. A story for another day. Riu Danieli magikihoya no kuri andu matoi ici nikio ndiramera mamenyereho. Mahoya mehingite a night. Ngai akimaguũrĩria. Riu Danieli arugamire kuri muthamaki akimwira muthamaki urotora tene na tene. What is happening here? What gonna happen here? Muthamaki urotora. Nigwenda gukwira uria urarotete. Muthamaki was like, yeah, drari bedroom yakwa, drari hakiri-ini ciakwa. Urenda kunjira nigwenda gukwira uria urarotete. Tondu kuu iguru kuri iguru muno ni kuri Ngai wiguuranagiria. Ni kuri Ngai wiguuranagiria. Ni kuri muthuri witagwo Baba Linet kana Mwangi wa mbere
we full gospel kundu gwitagwo shabab mwena wa Nakuru nyinithia rwimbo ruru ni kuri Ngai urathimanaga ni kuri Ngai urathimanaga ni kuri Ngai wendete andu ake. And out of these, ladies and gentlemen, Daniel akiuga maria mothe mari hitho-ini kiroto ria kiahanaga no ria kiaminaga. What does that mean? Na niki kiratuma ngwire maya ni tondu Ngai twathoma kiugo giake thiini wa Daniel when we were starting ngukwiraga maria twambiriirie haria twambiriirie na haria tubakinya. Twambiriirie na guthoma thiini wa Daniel chapter number 2 na twaruthiriria chapter number 2 tuona atia thiini wa Danieli ati tuona ahindeo arori ajata acio magicokeria ati ni mwaka-ini wa keri wa uthamaki wake Nebukadnezaru ni arotire iroto agitangika meciria-ini na akiurwo ni toro ni undu ucio muthamaki agita ago araguri na arogi na arori ajata niguo moke mamwire uria ararotete. Riria mokire ri makirugama mbere ya muthamaki akimera ni hari kiroto ndirarotete kiria kirathinia na ni ngwenda kumenya uria kiugite. Ati hindi yo ri kiugo kia Ngai atiriri hindi yo ri arori ajata aria anaogi othe magicokeria muthamaki na ruthiomi rwa Asuriata makimwira atiriri we muthamaki urotura tene na tene because it's good to honor the king. Kinya ateko make sense kinyo ngigwa ni uboekire niwe. It is good to honor the king. It is the Bible. Andu aya maramba kwira muthamaki urotura tene na tene muthamaki. I mean muthamaki ni amagia na mera kiundu riu no they are honoring him tondu ni marawe ni Ngai wa muigire hau. Ngai ari na hinda na hinya wa kumweheria but he positioned God positioned him there as the king. Aria mari thiini wa roho ni mwamba kunyita ria ndoiga hindi yo ri ati we muthamaki urotura tene na tene takire ndungata ciaku kiroto kiria urarotete ri nacio itaure kiroto kiu. Ati nake muthamaki agicokeria arori ajata acio akimera atiriri undu uyu niguo nduite gwateirie muno. Look at the king, no, not his decrees. This is an executive order. Akiuga undu uyu niguo nduite gwateirie muno mungiaga kunjira kiroto kiria ndotete na mugitaure ri nguga mutemangwo mukwe nacio nyumba cianyu imomorwo ituike heva cia mahiga. No munginjira kiroto kiu ri na mugitaririe ri ni ngumuhe iheo na marihi ona ndimutithie muno ni undu ucio njirai uria ndirarotete na munda uriri uhoro wa kiroto kiu. Kwanja gikorwo muthamaki aragia kinyiri uatiriri andu a Nyeri ni ngwenda munjiri uria ndirarotete. Ati uko ni senator wa Nyeri aragia haya ni ndiwe kwaria take mundu witagwo Ngoni wa Thuita no wewe kwaria haya. Mandiko makiuga atiri muhari wa mugwanja Daniel 2 makimucokeria ringi makimwira muthamaki ni atikire kwira tu ndungata ciake uria ararotete na ithuĩ ni tukumutariria kiroto kiu. Nake muthamaki akimacokeria atiriri ni ndiramenya kuna ati murenda okuraiharaihaia mahinda tondu ni muramenya ati undu uyu niguo nduite gwateirie muno. Mungiaga kunjira kiroto kiria ndotete ri iherithia rianyu no rimwe mucireire kunjira maundu ma kuhuhutithia na waganu mugiciria ati uria nduite no ugaruruke. Ni undu ucio ri njirai kiroto kiu na mungimenya ati no muhote ri gugitaura ri munjire kana ni mukuhota gugitaura. Nao arori njata acio ri magicokeria muthamaki gutire mundu ona umwe guku thi ungihota gwika uguo. Muthamaki oiga gutire muthamaki ona uria munene na ari na hinya atia uri woria mundu mugo kana muraguri kana murori wa njata eke undu ta ucio. Verse 11 yugaga atiriri undu ucio muthamaki aroria ri ndungihotekeka ati it is impossible. Gutire mundu ungihota kwira muthamaki kiroto kiria ararotete tiga Ngai ciki na itituranagia na andu a guku thi. Tarorai uria irimu ciugaga ati ni kuri ngai ingi
no ititũranagia na andũ a gũkũ thĩ iria ingĩhota gwĩka maũndũ maya matangĩkwo nĩ mũndũ. Iwe ũrũgamĩire ha mũthikĩrĩria. Verse 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthamaki aigua ũhoro ũcio rĩ, akĩrakara kĩng'ũrĩka mũno nginya agĩathana atĩ andũ othe a Babuloni, arĩa othe ogĩ a Babuloni moragwo. Nĩ ũndũ ũcio gũgĩkĩrwo watho andũ acio ogĩ moragwo, na andũ magĩtũmwo magacarie Danieli na arata ake nĩguo nao moragwo. Ngai, andũ arĩa athingu. Narĩo ibuku rĩa Isaiah 3, Isaiah 3:10 yugaga erai andũ arĩa athingu kũrabacatĩre atĩ maũndũ mao no marĩagĩrĩra. Tell the righteous it shall be well with them. Gutiramakania maundu makinyite kukuritũhĩte kinya ha. Nĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio-inĩ maundu mao no marĩagĩra. Rĩu Danieli narĩ mwĩtigĩri Ngai nake agĩkambucwo akĩnyitwo makĩrwo rĩrĩa Arioku mũnene wa arangĩri mũthamaki athiaga kũraga andũ acio gĩrĩ a Babuloni rĩ, Danieli akĩmwarĩria na ũgĩ ecirĩtie wega ũrĩa kũmwĩra, akĩũria ũcio warĩ mũnene wa arangĩri mũthamaki atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩatũma mũthamaki atue itua rĩũru ũguo? Nake Arioku rĩ agĩtarĩria Danieli ũhoro ũcio wothe watariĩ. Danieli aigua ũguo rĩ agĩthiĩ harĩ mũthamaki akĩmũria, mũthamaki, korwo tu wahe ihinda nĩgetha hote kũmũtaũrĩra kĩroto gĩkĩ, korwo wahe ihinda ngũtaũrĩre. Rũthĩrĩria, Danieli aiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai no nĩ aratĩĩa mũthamaki. How many of us tũiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai tũtĩaga those in leadership? How many? Onokorwo matireka maũndũ marĩa tũngĩenda rĩ, ona angĩkorwo matiraria ũrĩa tũroiga rĩ, ona angĩkorwo nĩ mareka maũndũ magatũtura rĩ, how many of us tutogagĩria Ngai rakapoko? How many of us nĩ igana itũ twendete Ngai tũtĩaga arĩa marĩ in leadership? Nĩ igana kinya mũthenya wa ũmũthĩ mararũgamia ihoya igũrũ rĩa President Uhuru. Ũkario kera Ngai ndirenda ũũ areka, ndirenda ũũ na ndirenda ũũ, no tondũ nĩwe wamũtuire ndungata ndarũgamia ihoya rĩa ũgĩ, rĩa ũgitĩri, rĩa tha. How many of us, ladies and gentlemen, nĩ igana ũmũthĩ mararũgamia ihoya igũrũ rĩa deputy wake, tondũ akĩrio deputy ona makorwo mategũtwarana hiya thĩa, no deputy wake ndarĩ ara-resign. Nĩ igana itũ metigĩrĩte Ngai mangĩka ta Danieli. Danieli ndethire andũ ake maigere kĩ tũhoya akue, nĩ tũhoya akue ũyũ areka maũndũ atĩ arenda gũtũnina nĩkĩ? No nigetha Ngai onekane integrity, and Daniel being a man of integrity ethire andũ arĩa mahoyaga nao. Nĩ igana itũ mararũthĩrĩria makoiga, I don't like what the deputy president is doing, but I have to pray for him. Ndirakenio nĩwe deputy president, ndiendaga maũndũ maya, no nginyanagia ndĩmũhoere. Wambie kwĩra mwathani ũgĩ wa na igũrũ, gwĩtigĩra Jehova, ũgitĩri waku igũrũ rĩake mwathani, thakame ya Jesu igũrũ rĩake. These are our leaders politically. Nĩ igana itũ mahoyaga igũrũ rĩgiĩ baba, erego baba, Mheshimiwa Raila, nĩ igana itũ maramũhoera. Raila ndingĩmũhoera karĩ waku, ithe ti wa Ngai. Nĩ igana itũ maraiga ndingĩhoera ng'ania, tondũ mũndũ arũgamaga. We've been equipped by God kũrũgamagia ihoya, tũkoiga maũndũ marĩa mothe matekĩkaga nĩ mũndũ rĩ, githĩ Ngai ndonaga hitho-inĩ, githĩ Ngai ndonaga meciria, githĩ ndoĩ kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadneza, githĩ Ngai ndamenyaga araminia atĩa Danieli akĩrũgama. Reka tũigue ũrĩa Danieli akwĩra Ngai, because we have leaders in the government na leaders outside the government, and it is our mandate gũkorwo tũkĩmatĩĩa. Hau tũtigũkĩaria tondũ no tũgũthiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ ancient hatred, rũmena rũtũraga. Haya, nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia arata ake ũhoro ũcio, na nĩo Hanania na Mishaeli na Azaria, akĩmaringĩrĩria mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha. Tondũ Danieli athiĩ kwĩ mũthamaki amwĩra, mũthamaki ũngĩhe tu mũthenya ũngĩ ũmwe, no ũhe mũthenya ũngĩ ũmwe tu nĩgetha ngamathe ũthiũ wa Ngai njũke ngwĩre. Mũthamaki maybe he smiled, maybe he scorned that, maybe he scoffed it, maybe amũroririe akĩhũthia, no gũtiramakania. Ngai ndahũthirie ũhoro. Maandĩko ma Ngai makiuga atĩrĩrĩ, Danieli akĩheo ihinda agĩthiĩ agĩetha the like minded. Agĩkorwo kũrĩ thĩna wĩ kanitha-inĩ na thĩ ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ kuona andũ like minded,
andå ngä rahitho må hoe na matä andå ngä iguithia atä å nä guo ndä renda mage gå gå cambia andå mangä ona kaå ndå gatarathiä na mbere thä inä waku na mage gå kåmena acio nä maraga. But look at Ngai no arä matigari make. Danieli agĩetha the like minded, tiga andå arĩa meragwo kanitha-inĩ niĩ tũnyitane tũhoe mũthuri wakwa ngiĩte ũgathiĩ ũkanyita atumia angĩ rekei ndĩmwĩre vigorous women ũyũ agiĩtwo nĩ mũthuri rekei ndĩmwĩre ng'ania. No honoring what God has honored. Ladies and gentlemen, Danieli anyita andũ ake ũtukũ ũcio rĩ warĩ mũhithe ũndũ ũrĩa warĩ mũhithe ũkĩguũrio tondũ nĩ mahoya. Then akiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Ũgĩ na ũhoti nĩ ciake, nĩwe ũguũranagia maũndũ, nĩwe ũgarũranagia mahinda na imera, nĩ anenehagia thamaki na akameherio thamaki-inĩ, nĩwe ũheanaga ũgĩ na nĩwe ũguũranagia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũguũragia maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũguũragia maũndũ, nĩ kũrĩ. Danieli acĩvire andũ arogi mangĩakuire, andũ a maheni mangĩakuire. He saved so many na ũndũ wa kwĩhitha akamatha ũthiũ wa Ngai rakapo na ũndũ wa kwĩhitha na andũ ake agĩtũma andũ marĩ moragwo. Ũmũthĩ tũngĩũrio tũkiuga nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrĩa nĩ woretie andũ mbeca akĩmahenagia nĩ oragwo. Ũmũthĩ amwe tũngĩũrio ũyũ nĩ ũrĩkũ ũreka nĩ oragwo, ũyũ nĩ ũrĩ reke akue. No Danieli ndaigire makue, athaithire mũthamaki andũ acio matũũre nĩ tondũ andũ othe nĩ a Ngai na Ngai atũheaga opportunity gũtũũra nĩgetha tũkerira so that we can repent. Kinya andũ arĩa tũrũthagĩria tũkoiga hunjia mahanire ĩto nĩ gwaikinyĩria ihinda kinya hunjia tũtitĩagwo, kumwe tũtitĩagwo, ona tũtionagwo ta twĩ ũndũ tũroiga, ona tũtionagwo ta wĩ kĩndũ tũrendia. But you see, we are not campaigning for ourselves. Na tutira campaignirwo ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai wa campaignirwo on the cross, mũtharaba-inĩ. Jesu rĩrĩa aciuhĩte mũtharaba-inĩ ũguo nĩ gwĩkire advertisement ya ũthamaki wa Ngai. Kora baboya. Rĩu ũhoro ũcio ũgakĩhana ũguo. Now, ladies and gentlemen, Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ mahithe akamehonithania. Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra andũ ake akerũĩrĩra hamwe na ithuĩ. Andũ arĩa matuĩka maũndũ moru tũtigai kũhoya nĩ makue. Ngai angĩona nĩ megũkua nĩ Ngai. No rekei ombe adui yako haishi siku mingi ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Nĩtũtigai kũhoyaga andũ amwe mathire. And so, ladies and gentlemen, Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ mahithe, maũndũ maritũ mahithe nĩ egũtwĩguũrĩria maũndũ maingĩ as we continue kũhoera bũrũri witũ. And I'm making a humble submission, ladies and gentlemen, very humble one. Ndĩnyihĩtie mũno mũtumia we nyihia gwa kameme kayũka mũingĩ ndoria atĩrĩrĩ, rũciũ rwa mweri 1 November tũngĩoya wiki ĩno na kinya December ũguo January oro ũguo tugage twambĩrĩrie beginning God, kĩambĩrĩria rĩ Ngai, tũhinge kũrĩa na kũnyua, tũhoe Ngai, tũmũthathaie na tũmũtũgĩrie, tuone marĩa megwĩkĩka bũrũri witũ mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ tondũ Ngai ũyũ waguũrĩirie Danieli na agĩka manene rĩ, ũyũ nĩguo atari ũmũthĩ. Mũthamaki rĩrĩa aguũrĩirio kĩroto erwo kĩrahanaga, oigire Ngai wa Danieli nĩwe ũrĩhoyagwo. No tũtũmie andũ arĩa othe marĩ in leadership, andũ arĩa maretha itĩ, andũ arĩa marenda atĩa, mamenye Kenya nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo, mamenye nĩ kũrĩ andũ Kenya metigĩrĩte Ngai. Can we? Yes. Tondũ Ngai ũcio wa hĩndĩ ĩyo nowe wĩho ũmũthĩ. So tomorrow mweri 1 okorwo ndũrĩ wehinga no korwo nĩ cai tu kana okorwo nĩ ranji na wehinga ũngĩhinga wae gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ nothing. So you read the word harĩ ũrĩ thoma. No nyende mũno kũria korwo twambĩrĩria gũthoma ibuku rĩa Romans na ibuku rĩa Ephesians na ibuku rĩa Galatians. Tũngĩambĩrĩria mabuku macio tũthome ũcoke ũkandikĩrĩra maũndũ. No ũndũ wa mbere nĩ kwambĩrĩria gũthathaia Ngai. Can we do that? Tũkĩingĩre mweri wa November. So what do we have? Wangunjiri nĩ kwĩna kĩo mũthĩ nyuma na kĩu ndakwĩra. Na again to understand thaa rĩa thaa 2 na thaa 3 ancient hatred, maũndũ mokire magĩtũmenithania na andũ, rũmena rũtũraga rumanĩte thutha. Then ndũkariganĩrwo Holy Communion, the sacrament ikĩrũgama thaa 2.
Guko ni gwa Kameme Kayuka Muingi. It is a program ya Roho Mutheru. Sunday morning jitagwo Lucy Wangunjiri na wajita Evangelist go yaguo kona iguru. Itigarite ndagika 12 irugame wega thaa 2. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũrona niĩ mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia mbere rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩnĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwendo kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria irimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no waingĩ ũgekona na geko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩnĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania kengegirio yombererio yokweta ngoro oyo kinyete handũ akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩũhotagwo gĩũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruo rũhũragerera nĩgatukaraĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩnĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩnĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kageria mbarĩ citũ watũrona niĩ mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia mbere rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩnĩ
love that. Do you remember the young gentleman? Do you remember him? Niuromuririkanaga mwanake uyu egwitwo Kevin Maina. Ndagwita kihoti tondu ni uhotithitie Kevin Maina okire mitambo-ini akirira. Tukinyitana tukirira maundu maithie na mbere. Ken, when are you launching nyimbo ni wapi? Kuria kwa Bishop JJ na uhoro ucio ukagirira muno. Ladies and gentlemen, tukirikia Sunday, the month of October in style. Mhujumu akihujiritwo no ho Ngai akiuga atiriri. Narikorwo twokiraga oro rucini tugatambura the storms, makombe maria Ngai anarogamia thiini wa miturire itu mbere ya kumuririra ni maria matuthiururukiirie. Mbere ya kurira ni makombe maria mokite maundu maritu mahana makombe ri. Na rikorwo twamba gutambura that he has calmed the storms in our lives in the past. Ni kuri na makombe maige muno mwathani anarogamia thiini wa miturire itu. Toria Jesu arogamagia makombe akoiga peace be still. Ogwo anarogamia makombe macio ri. Ngai ni aruite bara nyingi. He has fought many battles throughout our lives. Nigetha tukinye haria turi umuthi 31st of October. Githika ita turuwiriire bara nyingi muno, ladies and gentlemen. Na ni undu woguo ri muhunjio akiuga atiriri. Na gutire mundu waigire ati maundu mothe no muhaka makorwo mari smooth before we get to our destiny. Who said everything has to be smooth to get to our destiny? Tomuhaka muturiri okorwo ari nywe. Tomuhaka muturiri okorwo ari very smooth nigetha tukinye to our destiny. Tondu Yusufu muturire wake ndwari uguo. Endio ni aria nyina Misiri meroruine. Kinya Jesu agioka gutukwira mutharafa-ini. Muturire wake was tough. How many people they know Biblia, the greatest prophet that has ever lived, wetagwo Moses, tarora muturire wa mutha. Na nikio ndetire mwana wakwa mutha ni ndo wa gutambura hono uyu. Taruthiririe mutha ahithitwo iriwe kundu rui-ini rwi na kinya ing'ang'i. Ukoneka nyinonaga riu okoni eguthira ni athire no Ngai ndamuiga moko-ini maku. Life doesn't have to be smooth. Andu aria turahonoka tumenye uguo, andu aria turagerera maundu maritu tumenye uguo. Ona gutwika Jehova ni aratuhe hinya mweru wa kuhota kwirugamia ri. To muhaka muturiri okorwo ri smooth nigetha tukinye kuria turorete. Hallelujah. Kinyagia tho ciakwa cigatigo ikiorania atiri yuria kinyire aria tiana tutionaga gikinyukia mbere ndanyarire kandina thina we no hunjui riria gutari mwiyoko twarorona maitho mamwiri nyukorago kimenya ndorio ndokumaga thutha onoga banga idaria kuria ukakungia we dawita kihoti todoni hoti de amina shiode ngashi tukata Matha ukimenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50 by 100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi cie thiini wa project iretwo Faith Original Nyuki ciri barabara-ini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki town. Brotishi irendio na kuma thogora wa 250 no wagura cash ukenderio na offer ya 200 kuriha na installment urariha deposit ya 70 balance ukariho kahora. Uhoro makiria hura 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ereu na ukenera mufira thiini wa K24 urio hari urio teko makione bundles o muthenya wa Jumamothi na Kiumia. Wirorera mufira wa EPL, La Liga, Serie A uteko makione bundles tondu Safaricom ni marakuhe bundles cia free. Hora star 544*20 hash uheo bundles cia shilingi 50 irere ikara mathaa matatu. Eni uraheo bundles cia mathaa matatu na shilingi 50 tu. Ore hora star 544*20 hash wirorera mufira thiini wa K24 kuhitukira k24tv.co.ke. Rangi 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 ya crown double point ushindayo double pesa upatayo double pesa mfukoni double. Ni kweli, pata double points ukinunua rangi ya Crown Paints. Redeem hizo points upate M-Pesa, airtime, tokens za KPLC na mengineo. Download app ya timu kubwa kwa maelezo zaidi. Crown Paints, if you like it, crown it. Mambo ni sawa.
Nawa mikono still revitalized. Beiko fiti uki-analyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express visawa sawa. G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Nawa mikono bana shawa na sawa. G-Express visawa sawa. nĩ twaingĩra gĩkomba. Njĩtagwo Joyce Muthoni na ndĩ mwendia wa mĩtumba gũkũ thoko ya Gĩkomba. Kĩroto gĩaku. Nĩ ndatuire ndĩrirĩirie mũno kũmenya gũtwarithia ngari, ngĩcemania na mũrata wakwa gũkũ Gĩkomba, ũrĩa wanjiĩire thiri na akĩndarĩria kũrĩa athomeire. Cukuru ĩtagwo Petans Driving School na akĩndwara branch-inĩ yao o gũkũ Gĩkomba, kũrĩa ndeyandĩkithirie na ngĩthomera o kuo na ndarĩkia ngĩheo smart driving license. Wega wa Petans nĩ ũrĩkũ? Kũu Petans nĩ ndathomithirio vehicle maintenance, road safety skills na first aid. Nĩ arimũ highly qualified na ngĩtuĩka ndereba mũkinyanĩru. Tũkĩinĩkĩrĩria. We wĩrirĩirie gwĩbundithia gũtwara ngari, cukuru ti ũngĩ. Wĩkinyie Petans Driving School, ũtuĩke njorua ya ũtereba. Tũcerere Thika, Nyeri na Nyuki. Thimũ 0721 328383. Mani ule kurago. Ocho abuka leto mueshara. Nini unakazula gumu? Oi, kai ngongo. Kale kia keke ku. Aterere, no ikagete kia moraki. Na kushonine nyaki. Ona nitakorogo totore uragu yehwai. Ni onetua. Zetu mena Black November sale. Indo ciothe cia gikiro kia iguru ihuritwo bei thanwa. Zetu Furniture riu ni maragwitira Black November offer kuria mena wendia munene na bei ihuritwo ithanwa. Macerere honge-ini ciao Agripark Complex, Thika Superhighway Exit 11 kana Juja City Mall na Mayan Mall Ogata Rongai. Icajama cia turuturu ukireherwo ni Cube wa Farmers Maziwa. Ai gatheba niki ureka rungu ikumbi we tia kwanirira ukana guku twihithe ati twihithe turehithaki kaire tukaurwo na hau bara gokite ri getagwo koi gokite gutwita kaire tukau nikigio githeri ukana guku we ni ndi kwihitha oko ndurajira niki giratuma twihithe sawa kereke ngwire kuma riria ng'ombe yao yageire ihu ndihotaga gukira o rucine matwitaga tuthie tukamiukirie riu ena ihu ria mieri ena na ng'ombe etigitie mieri ikitandatu imagine another 6 months o rucine tuthiaga gukiria ng'ombe we ukana guku twihithe gatheba Nejoe we hithete guku. Please uko gateithie baba gukiria ng'ombe. Please. Riu ni munogetie ndire kuo. Ndigoka. Uruga ndure kuo Katheba nwe turaria nawe. Please yoka. Atiriri madam. Kai mutahea ng'ombe cianyu cumbi. Nitumuheaga uria watigara twaruga. Eni, rekio ng'ombe yanyu igwaga ni kwaga indo cia bata mwiri-ini. Kuma umuthi muheage ng'ombe cianyu cumbi wa Farmers Maziwa. Ate cumbi wa Farmers Maziwa. Cumbi wa Farmers Maziwa uteithagia ng'ombe kuruta iria ringi, kunina thina wa kugwa riria ina ihu na kunina thina wa thigira kuregera nda. Mutiri acerere ambia gucihe cumbi wa Farmers Maziwa. Muki oka kuguna ni wandeithio nanie tondu ndatigire kurithia ng'ombe ni mathina macio umenisaidia sana papa yatathie tombe tukoe ng'ombe na rene ria muico tondu mamehe cumbi wa Farmers Maziwa ni gucoka kwirugamia icajama cia turuturu wareherwo ni cumbi wa Farmers Maziwa kuma Light Ventures Industry. Cumbi wa Farmers Maziwa ni cumbi wa gikiro kia iguru uria ukoragwo na minerals cigananĩirie ni undu wa guteithia ng'ombe ciaku kugia na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuruta iria rĩingĩ na rĩa gikiro kia iguru o hamwe na kugitira ng'ombe ciaku kumana na mĩrimũ. Farmers Maziwa kuma Light Ventures Industry wonekaga duka-inĩ yothe ya Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0724 000 879. Nigwa kameme kayuka mwingĩ na nĩirugamĩte thaa 2 na kahĩtukia na ndagĩka 2. Welcome kuri ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. We wĩtagwo atia na wĩkaga atia? Ũcio nĩ Sangoya, ndereba wa nduthi. He ũhoro. Reke ngũhe ũhoro. Itanathiĩ kũrĩa gwa Petans, ndathiĩte Mahutine Driving School kũrĩa mũndũ anyitagĩrĩrwo nĩgetha atwarithie nduthi. We, niĩ ndaiguire tarĩ mũrumo tondũ ũngĩtwarithia ndaiguire agamba.
ũrathi no rĩu thutha wa gũthiĩ Petans Driving School nĩ ndĩracokeria Petans ngatho tondũ rĩrĩ mabundithĩtie ngakorwo ndĩ ndereba njorua wa nduthi kahũra bambu ndathiĩ kũgũtha bambu ndirogana mweganithio nĩ ngahingahinga atĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra we ũrenda kwĩbundithia nduthi ũtonye Petans Driving School wĩgwatĩre smart card driving license wĩyandĩkithie ũmũthĩ wamũkĩre 25% special offer tũcerere gaciĩ kabati chuka thimũ nĩ 0721 328383 Ũrathikĩrĩria kameme Kameme nĩ kayo kamũingĩ Kameme nĩ mwakaigua Twakaigua Kameme nĩ mwakaigua Twakaigua Mwakaigua mwatwĩra Twaigua tũreroka Na tũigua tũiganĩire Kameme Itaha Ria Muoyo. We are a chosen generation. Lucy Wangunjiri. Itaha Ria Muoyo. Nikiumia Itaha Ria Muoyo. Vinashara nginya thaa 4. Kayo kamoige Kameme FM Murangano wiratu na Mwangi wa Iria. Thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio ni gavana Mwangi wa Iria ni iramenyithia aikari othe a Murang'a ati gavana Mwangi wa Iria ni ambiririe mubango wa kweheria mathina ma migunda kaunti-ini ya Murang'a. Mamwe ma maria megukorwo magithaitirwo ni ta mihaka ya migunda, kuhamwo thiini wa magai ma migunda, migunda iria itari miaturire njira, migunda ya muingi iria hahamitwo ni andu kiumbe, na macira maria maturite magoti-ini na wabici-ini cia migunda matathiraga meherio kuo niguo andu a Murang'a magunike. Mundu uria utete title deed na ndoyo uria angimiona, title iria itari na green card kana mathina o mothe na mateta maria ungikorwo namo megie migunda. Oroho uhoro wa succession ni uguthaitirwo kuona andu aingi mationaga kihoto. Maofitha a thirikari ya kaunti ya Murang'a ni megucera matura mothe ma Murang'a tou. Kandara sub county megucerwo kwanjĩrĩria tariki 14 nginyagia tariki 15 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Kandara Sports Ground hakuhĩ na thibitari. Wodi cia Gatanga sub county nicio Mugumo-ini, Kĩhumbu-ini, Kariara na Gatanga magacera tariki 21 nginyagia tariki 22 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Kĩrwara Polytechnic. Nacio wodi cia Ithanga na Kakuzi Mitumbiri macererwo tariki 25 na tariki 26 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Matunda Polytechnic. Wadi cia Maragwa sub county nicio Ngĩnda, Icagaki na Muguru cigacererwo tariki 27 na tariki 28 mweri wa 10 mwaka uyu kuria Gakoigo Grounds. Wadi cia Kimorori, Kamahuha, Kabete na Makuyu cigacererwo tariki 1 na tariki 2 mweri wa 11 mwaka uyu Kimorori Grounds. Wadi ciothe cia Kigumo sub county cigacererwo tariki 3 na tariki 4 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Kigumo CDF Hall. Wadi ciothe cia Kiharo sub county cigacererwo tariki 8 na tariki 9 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Ihora Stadium. Wadi ciothe cia Kahuro sub county cigacererwo tariki 11 nginyagia tariki 12 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Kahuro Stadium. Wadi ciothe cia Kangema sub county cigacererwo tariki 15 nginyagia tariki 13 mweri wa 11 mwaka uyu kuria General Cargo Stadium. Wadi ciothe cia Mathioya sub county cigacererwo tariki 17 nginyagia tariki 18 mweri wa 11 mwaka uyu kuria Rorie Grounds. Ni mukurio muke na maratathi mothe maria megie migunda eno. Murang'a county na gavana Mwangi wa Iria no wiratu. Lucy Wangunjiri agĩkũihũrĩra Itaha Ria Muoyo. Ndingĩgwa niĩ nĩndirĩrĩirwo nĩ Jesu. Ũhoro wahanokio nĩ kũgiginya nauma rĩrĩa magiginyanaga makawĩgwatĩra matũraga meyohete matharaita mothe tondũ njĩra rĩna tetherũ na ihĩngĩca nyingĩ ndanaterera na matiũkaga Jehova nĩandiragĩrĩra nĩkĩo itarĩ ndagwa ndanaterera na matiũkaga Jehova nĩandiragĩrĩra nĩkĩo itarĩ ndagwa. Na nĩgwathĩkanĩra nawe Mwathani ithĩ nĩrĩo
matiruka Jehova nyandiragirira nikitarira na matiruka Jehova nyandiragirira nikitarira Rusi Wangunjiri agĩkũihũrĩra itaha rĩa muoyo. Ona korwo ndianahingia ta ũrĩa wendaga ndagũthaitha ingĩgagweta ndũkanangire kana ũhithĩre ũthiũ waku nĩguo ndũkanyone menya nĩ tha ciaku ĩnginyĩtie hau niĩ ndanaterera na matirũka Jehova nyandiragĩrĩra nĩgĩtarĩra ndanaterera na matirũka Jehova nyandiragĩrĩra nĩgĩtarĩra Itaha Ria Muoyo. Ohara wahanokio nĩ kũgiginya nama arĩa magiginyanaga makawegwatĩra matũraga meyohete matharaita mothe tondũ njĩra rĩna tenderũ na ihĩngĩcanĩire ndanateretha na matirũka Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra ndanateretha na matirũka Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra matiruka Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra na matiruka Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra Gũtũtua ceceni hotani. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Kũgiginya nama arĩa magiginyanaga makawegwatĩra matũraga meyohete matharaita mothe tondũ njĩra rĩna tenderũ na ihĩngĩcanĩire ndanateretha na matirũka Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra ndanateretha na matirũka Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra na matiruka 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 Jehova nyandiragĩrĩra nĩkĩtarĩra. A good one, ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans. Tugikwirwo ni our sister Jane Muthoni. I miss her. Jane Muthoni ndirega gukuigua uko sawa. Aya, rwimbo rwega thiini wa nyimbo nyingi ciake twanainirwo twanenda tugithie na mbere. Materetha maria mundu aterethaga thiini wa muturire. Jehova no atunyitagirira. Na muini wa rwimbo agikeina akiuga nikio itari ndagwa. Materetha maria ndanateretha na matiruka Jehova. Ate Jehova we no ukaga ugeka atia ukanyitirira. And that's why, ladies and gentlemen, twari ohoro wegi the storms of life. Makombe ma miturire.
Ngai nĩ arũĩte nĩ atũrũĩrĩire thĩinĩ wa makũmbĩ maingĩ mũno throughout our lives. Ingĩkũria mũtũrĩre waku makũmbĩ marĩa wanarũĩrĩrwo nĩ Ngai, marĩa manahorerio nĩ Ngai. Nĩ njũĩ no ũnjĩre Wangunjiri niĩ marĩa manarũgamio nĩ Jehova ngĩgakinya harĩa nginyĩte. Tondũ there are so many storms of life. Ngai anatũnyitĩrĩra, anatũrũĩrĩra, anatũkĩria storms of life. No o ta ũrĩa Jesu arũgamirie makũmbĩ, be still. Akĩrũgamia makũmbĩ arutwo ake marĩ thĩinĩ arĩ hamwe nao arutwo-inĩ actually in the boat, tondũ nĩ amerite kũrĩa marathiĩ, akĩmera tondũ nĩ mũĩ kũrĩa mũrathiĩ na nĩ mũnjĩtĩkĩtie na twĩ hamwe na inyuĩ, as long as I'm with you, tigai gũkua ngoro. Peace be still. No tũgũkinya ona kwagĩa, gũtirĩ handũ mwathani atwĩrire kana ona rĩrĩa barabara twarũga bumps, rĩrĩa barabara-inĩ twarũga bumps, ũtwarĩte ngari kana gũkuĩtwo nĩ ngari ũkarũga bump, does it mean ndũgũkinya kũrĩa ũgũthiaga tondũ kwĩna bump? I mean nĩ ũrĩ waga atĩ tondũ rĩu kwĩna bumps tũtigũkinya. We still get there, ladies and gentlemen. Kinya kwakorwo bumps-inĩ, we still get there. So bumps of life itikagirie tuthiĩ kũrĩa tuthiĩte. So everything doesn't have to be smooth nigetha tũkinye thĩinĩ wa destiny, nigetha tũkinye kũrĩa tũrorete. Things don't have to be smooth. Na mwari ũmwe aiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai akiuga, it is in the valleys that we grow. Helen Nyakianda, it is in the valleys that we grow. Tukũraga excuse me, tukũraga rĩrĩa tũragerera thĩinĩ wa mĩikũrũka na mĩkuru. It is in the valleys that we grow. Tukũraga rĩrĩa tũragerera mĩikũrũka, mĩambato, mĩkuru-inĩ, nĩguo tũhotaga gũkũra wega. Tondũ na Jesu Kristo, our big brother, Wangunjiri watwĩra atĩ yes he was and he is our big brother. Jesu Kristo, he went through the cross nigetha atũhonokie. Daudi nake, we all know stories cia andũ aya. Trusting God is the key. Kwĩhoka Ngai nĩyo cabi ya gũtũma tũhote kũrũgama. Ladies and gentlemen, great men and women tuthomaga maũndũ mao thĩinĩ wa history. Great men and women tuthomaga maũndũ mao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ arĩa tũadmayaga in our nation tukoigaga, oh my God, I admire these people. Andũ arĩa rĩngĩ tuonaga ũrĩa maikarĩte tukama-admire. They have gone through the valleys. Magereire maũndũ maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ nigetha makinye harĩa marĩ. But we have a problem today. Nĩ tũrĩ na thĩna wĩkuo thikũ iria tũratũra, that especially the youth marenda microwave live, as in igeria haha mbĩrĩrio hihinya button ni 30 seconds gĩa ngari, igera hihinya button ni 1 minute gĩa nyũmba, hihinya haha ĩkĩra button gĩa nguo njerũ, gĩa mũgũnda, gĩa buroti, hihinya microwave lives. In all humility, ladies and gentlemen, great men and women, andũ arĩa tuonaga rĩngĩ ũkoigaga my God, narĩ ũyũ atindaga nani na ndandeithagia, ũyũ akoragwo hana na ndaheaga. Andũ acio twendaga matũhe nĩ kũmona menacio. Andũ acio tũroraga ũguo tũgatuĩka nĩ akwara raini, tondũ rĩu kwĩna kĩũndũ gĩũkĩte. Niĩ don't know thĩinĩ wa can I say it as it is, ũgĩkũyũ-inĩ tene wakwa gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ tene wake. Niĩ ndona andũ a Gĩkũyũ marĩ beggars, real beggars, atĩ kũrũgama hana wekĩrwo kaũndũ ũrenda ndũgĩtige kanyamũ kanini, ũgĩthiũrũrũka kũna ũrenda ũheo, ũkĩarĩria mũndũ, wacemania na mũndũ ũrũgamĩte hau ũguo, rĩu ndĩrakĩenda gũthiĩ rĩu gũkiuga atĩa. Koguo okorwo ndũraruta kĩndũ ndũrĩ no ndũra add value thĩinĩ wake. I have never seen this in our andũ aitũ. No harĩa gũkinyĩte ũmũthĩ, kinya kwĩra mũndũ akuonie njĩra, njĩra ĩno nĩ thiaga kũna kana nĩ ĩno, ndakuonia kĩrĩa kanyamũ kanini Wangunjiri. Maũndũ makinyĩte kwa ũmũthĩ, no ũnjĩrĩre hana kaũndũ karĩa kanini karekwo kinya makanitha-inĩ. Everyone arenda tondũ nĩ erweke kana nĩ erwo atĩa, makanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ. Mũndũ angĩkorwo ndekĩndũ arona aramba kwĩ nĩkĩ nguona ndeka ũũ. Kristo tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Tũkĩharĩria Holy Communion, reke ngwĩre ũndũ wa bata mũno ũtakariganĩra mũtũrĩre-inĩ waku.
terera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitarera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitarera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitarera Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe, Kameme Kayokamu ije. Matoraga meyo hete, magara itamode, tutajira rina tedero, na yegesha Dama tereda, na matiruka, Jehova nyadiragerera, nikitarera Dama tereda, na matiruka, Jehova nyadiragerera, nikitarera Matiruka Jehova nyadiragerera nikitarera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitarera na matiruka Jehova nyadiragerera nikitarera na matiruka Jehova nyadiragerera Hello, Kumare Muru. Eh? Good morning. Good morning. Mwathani agocwo. Amen. We witagwo na wiko. Ni njitagwo Evangelist Lucy Wangunjiri kuma gwa Kameme. Ni wandika message gwa Kameme? Ni ndandika. Ni ukwenda gutwira uguo wandika? Ni ngumwira. Ndu tue andikwo Peter. Ni Peter no. Ni muthuri wakwa. Peter ni muthuri waku eha? Eha. We nawe witagwo? Witagwo Nyambura. Okay, Nyambura uhoro waku? Na uru Evangelist. Kana wajendera maige mundu igandi na uru Wangunjiri. Basta. Mom. Wajita maige na nindacokia ngatho. Muthuri waku ari ha? Jende ndimwaririe. Thank you. Hello. Mr. Peter. Yes. Wetagwo Peter o? Peter Dongo. Peter Dongo kwa gugiconoka? Ndiconoke. Peter Dongo. Peter Dongo. Wiri muri kundu gwetagwo atia? Wiri muri gwetagwo Karaji. Tehetagwo atia? Karaji. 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 Urutaga wira uriku? Ni ndagia smoke kigire muni. Tuwendagia? Smoke. Wendagia smoke? Wow, wewe muthuri wirutanagiria ni wega uguo. Wendagia smoke kundi tukigure? Wendagia smoke kurori na gaturori. Ururagia smokies? Ukagura ugacoka ugasteam hanini ugathiururukia andu magakiona gia kuria mutumia ucio na twana. Wina tuo kana ni hindi? Thank you. Njira uguo wandika tondu ni uraiguika wi mitambo-ini? Kana ndukwendaga wiguike? Muthini yakwerethe tondu we niwe ũtindaga na mwana mũkĩrĩ. Akwerethe. Ndirenda kwarĩrio nĩ ithe, ndirenda kwarĩrio nĩ nyina. Okay, atemire wĩra akĩgĩa mwana Januari. Makĩgĩa mwana Januari, halafu akĩgĩa mwana Januari, agĩtũrathima na mwana Januari. Ngai akĩmũrathima na mwana Januari.
Agĩco tukĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mũnogu mũno rĩ. Atateithĩkĩte rĩ, mwana akĩnoga. Akĩhutia gĩko. Okay, tũtwarane rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ akoragwo period ya rĩrĩ ya kũrĩmba, akĩrĩmba mũno, agĩikara mwana atagĩhetwo mwana agĩthiĩ kĩoro, koguo nĩguo oiga mwana akĩgucia gĩko kĩu na agĩkĩmeria enda, arabu gũthiĩ arabu kũrĩa twarĩ thibitarĩ Limuru Nursing rĩ, mwarĩ Limuru Nursing makĩmũtigĩ kũmũhe oxygen, no na rĩu tabarĩndĩ tũkĩriba Kenyatta. Mũgĩgĩtũmwo Kenyatta na no wega. Tũgĩtũmwo Kenyatta tũgĩthiĩ agĩtangĩkĩrwo wiki igĩrĩ. Rĩu kuma wiki igĩrĩ makĩheo rũtha. Okay, koguo kana nĩke makĩheo rũtha mwana agĩra. Rĩu mwana agũithio gĩko kĩmwe rĩ. Tũkĩrwo nĩ mwega akĩheo irwo atũrĩa kandika x-ray na MRI. Na MRI nĩrĩhagwo mbeca nyingĩ. No Ngai agĩgĩteithia nĩ wĩhang'ĩtie wĩ ta mũndũrũme ũkĩhota kũrĩha. Anyaguo ta mũndũrũme ũguo kahora agĩteithĩka agĩkwo. Nĩguo. Rĩu no nderirwo na brain damage. Ũkĩrwo na brain damage nĩ ũndũ woguo mũtumia ikarĩa ĩkaheo mwana. Na kũhutia gĩko kĩrĩa. Mũtũra mũthiaga clinic. Ũroima Limuru oro mũthenya. Wa ũkaga Kenyatta. Akona ko kĩndũ ũkũmahe gĩa kũrĩa. Nyũmba rĩ mũikaraga kwanyu mũciĩ kana nĩ gũkombora? Gũkombora. Mũrĩhaga atĩa nyũmba? Harĩa ndĩikaraga nĩ ũndũ wa mathĩna mau nyamba kũremerwo nĩ kũrĩha. Mwana akĩnjĩra nyambe ngĩthame ngĩtherebie na hau. Rĩu ona harĩa ndĩna mweri. Gwĩ kũndũ kũrĩhagwo nyũmba mweri thutha wa thikũ 30 ũkarĩha 2,000. Wow, okay, nĩ wega ũguo. Rĩu ũrenda atĩa, ũkwenda atĩa, ũkwenda gũteithio atĩa? Ũrenda Ngai agwĩkĩre atĩa? Nĩragĩa ndeithie tondũ mwana wakwa ngahota gũthiaga therapy. Nĩwona therapy mũno. Nĩ mamu wanyu kana nĩ baba wanyu wagĩire mwarathimirwo nake? Nĩ baba witũ. Nĩke mwana getagwo atĩa? Mbũrũ, wow. Rĩu gũkorwo rĩngĩ wathiĩ wĩra ngona magana tũthiĩ twakũrĩa tu, gũthiĩ thibitarĩ ndũrahota. Ũrĩa nake balance yake nĩ aragĩtia. Ũgakorwo wĩ mũtukanĩre kaũndũ keo. No rĩu mũndũrũme ũkeyũmia tondũ mũtumia ũyũ na twana no nginyanagia marĩa ningĩ ũkehoka Ngai nĩguo? Nĩ ũkũgĩa kangĩ Ngai ena hinya. Rĩu ũkwenda Ngai agwĩkĩre atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ mwana ahone, githĩ tiguo? Ndatangatha ũhoni ũcio ndagĩka ĩno thĩinĩ wa meciria na mwĩrĩ wa mwana waku. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia? Ndatangatha ũhonio, hinya wa Ngai, na ndanyitanĩra na mũthikĩrĩria wa Kameme twa kũhoera ũhonio tondũ kĩrĩa ũrabatarania mũno nĩ ũhonio, githĩ tiguo? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twĩ hamwe. Ũndũ ũcio wa kerĩ, thirĩ waku nĩ mbeca cigana? Mathirĩ maku, mathirĩ macio mai namo mothe nĩ cigana? 10,600. Na nginya harĩa ndĩrathiaĩra naho rĩu naho hena gathirĩ ka 2,000? 2,000. Na handũ hangĩ hena 3. No githĩ Peter,
Oya guoko gwaku na iguru. Ni witikitie kwi Ngai ugaruranagia maundu. Oya guoko gwaku na iguru uga ni wega Ngai. Ni kunjiga muoyo. Na kundathima ndi mundurume. Thengio ni kuhe mutumia na mwana. Na hinya wa kuruta wira. Mathina makwa ni maingi. No we ni uritha. Umuthi ni wahonia. Na wahonia mwana wakwa. Na ni ngwitikitie kundihira mathiri. Ndeithia gukwihoka. No rathime Kameme. Amen. Thank you. Peter Ngai akurathime. Itanathira ndagika cigana na mwathani agukorwo arihite thire waku. Twi hamwe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni thaa 2:30 gwa Kameme kayuka muingi. Program itagwo Itaha Ria Muoyo. Mwathani wakwa ndakirogwo niwe nauge ngokirogwo baranirene ngokirogwo nawe wega ngokirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo niwe nauge ngokirogwo Baranirene gukirogwo Unare wega gukirogwo Wihariririe nyundu wa Holy Communion tugithie na mbere. Holy Communion wihariririe muthikiriria wa Kameme. Turirikane uhotani witu na turirikane wira wa mutharaba. Ikagayo nigetha mundirikanage. Twihariririe nyundu wa Holy Communion ndagika ino. Jesu akiuga ikagayo nigetha mundirikanage. Reke ituike guona turirikane mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru. Amen. Unare wega gukirogwo Mathina moka gukirogwo Makane tamwaki wobiriti Barati yakwa gukirogwo Unare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Iwe nauge gukirogwo Baranirene gukirogwo Unare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Iwe nauge gukirogwo Baranirene gukirogwo Unare wega gukirogwo Gaka nĩ Kameme kayuka muingi. Ona thũ ciakwa ciandigicĩria rwĩrigo rwaku nĩ rũnjigaine ndĩroragĩra kĩndũ wĩra ona rĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo iwe nauge gũkira ũguo Baranirene gũkira ũguo ona rĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo
Irena uge gokirogo Maranene gokirogo Monare wega gokirogo Musewero inyakibibyogo Iyaine tunage kirogo Etura tera kirityogo Firawo nogwa gekirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barane nene gokirogo Konare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barane nene gokirogo Konare wega gokirogo Mwende wega gokirogo Warone hinyoga kirogo Kera mwadanya kuruwewe Monare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barane nene gokirogo Konare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barane nene gokirogo Konare wega gokirogo Onaiye kuga mokiryogo Mwiroge doine mokiryogo Osiara hoka mokiryogo Agande wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barane nene gokirogo Onane wega gokirogo Mitambo ni ya kameme kayuka mwingi muthenya ni Sunday morning Jehova tukinyaneirie Sunday ya mwisho mweri wa 10 na noyo thiko ya mwisho mweri wa 10 Today 31st of October the year 2021 the year of the Lord Ota uguo mwathani imirira Peter na ndoake arehe mathire make nekio na mange manene gukira uguo ya tondu Peter kinya kiriniki riu ni uguthie utari na thina ni undu wa hinya wa Ngai uguo niguo Jehova ceragira andu ake mamwihoka but we have to exercise our faith no nginyanagia turutithie witikio witu wira uyu ni kwandika andikire message nawe andikira Ngai message andikira Ngai message aikoni ndi mundu ndona message ri Ngai nake uria wonaga makiria ndagika ino ari thaa 2:39 thakame ya Jesu Kristo Exodus 12:13 Thama 12 muhari wa 13 When I see the blood I will pass over you Ngai akiaria
naragia huthirite Mutha, the greatest prophet that has ever lived. Iguru ria thakame yahakitwo mirango-ini ya nyumba cia ciana cia Isiraeli hindi ria gwakinyire ihinda ria kumaruta Misiri, tondu ni gukinyaga hindi andu makoima Misiri, ni gukinyaga hindi ni gukinyaga ni gukinyaga niguo ni gukinyaga hindi Ngai akenda gukuonia ni Ngai, ni gukinyaga hindi Ngai agagwikira kiundu gatigwo makite, ni gukinyaga hindi na nĩ gwakinyire hindi mwisho wa ruo kuri ciana cia Isiraeli. Ngai akimoimirira no igire kuragwo nyamu ti nyamu uguo ni ng'ondu na cioragirwo thakame yothe ikihakwo mirango-ini ya nyumba cia ciana cia Isiraeli. Na Ngai akiaria na mugambo akiuga, when I see the blood I will pass over you. Dona thakame ni ngumuhituka, dona thakame ni nguhituka. Kinya rucini rwa umuthi Mwathani ona thakame ya muriu ni tukuhitukwo ni mathina na moritu. Rega gikuo ni undu wa thakame ya Jesu. Thakame yahakwo muraika wa gikuo kire utuku akiuragaga marigithathi ma Egyptians, ma ciana cia andu a Misiri. No kuria kwari na thakame, Passover, he passed over, Passover, na Passover yaturage celebrate gwotene. No umuthi Jesus became our Passover. Jesu niwe watuikire Passover itu muthenya wa umuthi. Ladies and gentlemen, otoria muthigari umwe thini wa Johana 19 muhari wa 34, John 19:34, muthigari umwe agithesa Jesu Kristo na itimo mwena wake baru-ini ciake, and immediately blood and water came out. Thakame na mai ikiuma. Ona mundu toe kiugo muno no amenye uhoro wa connection ya thakame na tha. Thakame na tha. Kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Hibrania 9:22, Hebrews 9:22, without the shedding of blood there is no forgiveness. Gutale guitwo thakame gutire kurekerwo. Na ti thakame ya ng'ondu ino ndingitukura. Maya mekagwo thiini wa Old Testament, kirikaniro kiria gia tene. No Jesu Kristo agituika kagondu gatari kameni, agithie mutharabaine, agithinjwo mutharabaine, agithinjwo thakame yake yothe githira, nigetha tutuike andu a gwitikia. Tutire wira tuguthie kuruta tondu ng'ondu, thakame ya ng'ondu na mburi itingitukura. Riu kiria gitukuraga ni gutugiria thakame ya Jesu Kristo. Ladies and gentlemen, Abel murwanyina na Kaini atwikirio mwe thiini wa millions of people aria maitirwo thakame, aria thakame yao yaitekire. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, ati gutari gwitwo gwa thakame gutire kuoherwo mehia. Andu aria maturaga marumaniriirie gwikaga ro uguo na guitaga thakame, Ibrahimu ari umwe wao, Musa ari umwe wao, Gideon, Samson, Saul, David. No horo wa guita thakame wothe watutwarire okinya mutharabaine. The line ended at the cross of Jesus. Riria Afiri ageragia gukinyaniria kuringana na kiria thukumeire, riria andu mageragia gukinyaniria kwendwo ni Ngai, kuiguo ni Ngai na gutio ni Ngai, makerutaniria ciiko ciao, ciiko ikiaga gututeithia, ciiko ikiaga kunyitirira gukinyanira. No Ngai agika giko kimwe, agituhe murio Jesu Kristo.
na uria wothe ukumwitikia ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Jesus completed it all. Tungiaga gutia Jesu Kristo na wira wake mutharabaini, twatua gikuo giake kindu hatari. Twatuma mutharaba wa Kristo korwo with no effect, ati mutharaba nduri wira warutire. No tutingika uguo ni tuwi hinya wa mutharaba. What needed to be paid was paid on the cross. Kiria kiabataraga kurihwo thire wakwa wa mehia Jesu ni andeire hau mutharabaini ngetuika mundu mweru thire wa wihia mutharabaini niho warihikiire riu ndemukoreki. Kiria giari gia kiuragwo ni kioragirwo thiine wa Old Testament na gikitwara kuragwo gugithie kinya mutharabaini kagondu gatari na mahitia Jesu Kristo aringithanitio nako akiuragwo. So what needed to be paid was paid. What needed to be done was done. Undu uria no nginyanagio giekirwo ni wekirwo. Innocent blood was required. Kwavatanagia thakame tari na mehia. Innocent blood was offered. Kwavatanagia kuheanwo thakame itari na mahitia once and for all times. O rimwe na ria kuigana. Ni undu wa uguo ri nikio tuhonokaga, nikio tutheragio, nikio tugitagirwo the works of the blood. Ruto ugikatia twathikire Ngai. We obey God with fear and trembling. Riu thutha wa kumenya macio twite atia twathikire Ngai, twathikire Jehova na tumutie, tugage maundu magekika. Ni tutige igucokia Jesu mutharabaini. Onare wega gukira uguo. Mwende wega gukira uguo, worone hinyoga kiroguo, kera mwathanya kuruwiwe, onare wega gukira uguo. Na riu tukiritie uguo twi mbere ya Ngai ithe muri na roho mutheru, ni ndoya mugate ndawambararia na iguru na ni ndacokia ngatho. Ni wega Mwathani ni undu wa mugate uyu urugamirire mwiri wa Kristo uria waimire na iguru, uria wahurirwo mutharabaini ukinyarirwo nigetha ithuĩ tuhonage. Jesu Kristo weta arutwo aku mwarikia kurianira woigire twikage ũũ na tukurikanage. Umuthi ni twaririkana turi akure mwikuhitukira wira wa mutharaba, ni twaririkana turi ahonie, ni twaririkana uhotani witu. Riu twanyitanira kuria mugate uyu thiine wa ritwa ria Ngai ithe muri na roho mutheru, twitikitie hinya mweru thiine wa miri itu, ona uguurio mweru, ona gutaukwo ni unene waku. Ritwa-ini theru ria Kristo turianire ithuothe. Ona inyuĩ nguga mũkire ũguo, mwĩrũge ndoine mũkire ũguo, gũciara hũka mũkire ũguo, agande wega gũkire ũguo, Mwathani wakwa ndakire ũguo, iwe na uge gũkire ũguo. Muthenya wa ira ndi kanitha wa St Consolata Catholic Church ndiete ohiki kuo Father wetagwo Father Dr. Anthony Munene arare dirikania na the reality. Aroiga sacrament is a visible sign of invisible reality. Is a visible sign. Kiria turiaga ni kindu kironekana, but nikionereria kiondu utonekaga uri wama na uri hinya.
na riu utuko wa gukunyanirwo thutha wa kuria Jesu akioya gikombe agikirathima na ni ndarathima gikombe na ndatangatha tino thakame ya Jesu iria theragia mehia ma kirindi kuhitukira kuhurwo kwa Jesu Kristo thakame yake nikuo tutheraga and without the shedding of the blood gutari guitwo gwa thakame gutire kuoherwo mehia thakame no niyo tugitagira thakame ya Jesu Kristo yaragia maundu mega riu reke witikio witu ururumuke na Holy Communion ti kuhonokia honokagia andu ni kuririkania koguo kuhonoka you have to confess no ginya umbure na kanua gaku no Holy Communion tutiukaga na maithori tukiriraga tukaga gukungwira we celebrate our victory mutharabaini ni ndambararia gikombe thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru tunyuanire ithuothe amen na riu Ngai mwega tore uturaga muoyo twakunenehia na gugutia ni kumenya we Ngai witu hamwe na ithui miturire itu hithitwo hariwe tondu wonene waku ni twagucokeria ngatho ni undu wa Jesu Kristo kuhitukira ho mathina ma muturire magikinya muthia kuhitukira Jesu Kristo morito ma muturire magikinya muthia kuhitukira Jesu Kristo guoya wa muturire ugikinya muthia na riu nie ndungata yaku ya mundu wanja nyitanire na muthikiriria twanyitana thiini wa witikio twiga atiriri ni twamukirite kuhona miri-ini itu na ngoro-ini citu kuhitukira thakame ya gaturume ni twamukirite kuhekerwo mehia kuhitukira thakame ya Jesu Kristo ni twamukirite kugitirwo tugithii na tugicoka kuhitukira thakame ya Jesu Kristo na mahinya na maroho ma mucukani maria mara operate micii-ini ni ndamamunya na kumakura thiini wa ritwa ria Jesu mahinya na maroho ma mucukani makioperate thiini wa thirikari thiini wa executive thiini wa judiciary thiini wa parliament thiini wa mathukuru kuria kuyurite maundu maingi ma gayism na lesbianism na unyui wa dawa cia kurefia ni ndakura maroho macio na mahinya ndamamunya na undu wa thakame ya Jesu Kristo ni ndatangatha hinya mweru kuri andu makihona mari micii na mari mathibitari ni ndatangatha kwiriria Ngai na kumwenda ni ndatangatha ugitiri thiini wa miturire itu micii-ini itu na bururi-ini witu ni ndatangatha ugitiri na tha cia Ngai kuri andu aitu nja ya bururi wa Kenya haria hothe muri in different parts of Africa Asia Australia America Europe tha cia Ngai no ugitiri wake ni ndatangatha ni mukunyitirirwo ni Ngai na muruirire tondu ni mwihokeku andu aitu aria turi thiini wa bururi wa Kenya tuthiururukeirio ni thakame ya gaturume ni ndatangatha ati thakame no niyo iraria maundu mega thiini wa siasa igithie na mbere thakame ya Jesu ni iratwaririria thiini wa miturire thiini wa leadership thakame ya Jesu igaruranagia maundu na igatwaririria ni iratwaririria our president thakame ya Jesu ikamwaririria na ikamugitira thakame ya Jesu ikaririria the deputy president ikamugitira our former prime minister all the leadership thiini wa bururi wa Kenya thakame ya Jesu igatwaririria na riu makanitha-ini thakame ya Jesu igatwaririria ni tucokete makanitha tugatugiria Ngai thakame ya Jesu ni twaririirie hinya wa Ngai iguru ria ndungata cia Ngai aria matari makurwo na ni mahunjagia makurwo aria metukanirie na ni mahunjagia makurwo thakame ya Jesu itherere tukiumaga na tugicoka thakame ya Jesu na riu iguru ria hinya waku mwathani nikio tuonete mwisho wa mweri wa October thengio ni thakame ya Jesu guturangira amwe tugereire ikuo-ini cia andu twendete na thakame ya Jesu igatuma turugame ni twakwira ni wega muthingu tukiingira thiini wa November kuma rucio mweri imwe kinya guthie mwisho wa November na thiko iria ingi iroka thakame ya Jesu itugitire thakame ya Jesu itwariririe thakame ya Jesu ituhotanire twethiururukiria nayo twiga turi makiria mahotani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru amen and amen we utari woimbura Kristo muthenya ni umuthi uga ni wega Ngai ni kunyenda ni ndamukira uhonokio wa Jesu Kristo theria ngoro yakwa na meciria makwa ndeithia gugwathikira amen ni njui ni kwagia mass exodus andu makiumbura Kristo na makiamukira uhonokio na ni riu ndaria thayo uria utangimenyeka uria utarie thayo everywhere matura micii-ini barabara-ini thayo ugitiri hinya wa Ngai wega wa Ngai thakame ya Jesu provide maundu mothe kuhitukira hinya wa thakame ya Jesu tondu ni aragia mega thakame ya Jesu itume micii ikare na thayo thakame ya Jesu itume maundu mothe magirire na riu gutiri ungi wa kwambarario na kunenehio otiga Ngai ndoire uria uturaga tene nginya tene oyo goci
naguo roho mutheru wa Ngai roho mutheru tora utunyitereire niwe mututeithia niwe mutwaririria roho wa Ngai uturi utunyitereire no tuteithĩtie ni twagukumia utatu mutheru tondu nducio ni wahinga twahoya twitikitie mwathani utuigue mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo mutheru ni gutwike guo in Jesus name amen and amen and amen. Niene joy ne dehado ngoro-ini ya Ngai we ni uyu guo. Do you believe it? Ni uri hando ngoro-ini ya Jehova. Ni dehado ni joy ne digarata ige ni menyete ni hale na umwe unyedete na wedo wa mwanya na wedo wake dolegario koho joe ni dehado goro ini yake joe ni dehado goro ini yake joe ni dehado goro ini yake na nokyo dura mathaa ukimenyithio ni Oaklands wenda kuigira handu ungiaka mucio waku mwako wa biashara ona kana kundu ungiaka mwako wa large scale araniria na Oaklands mena makiria ma eka 1,400 iria no wigurire aneithika quota eka kana eka na makiria. Oaklands iri Kiambu County kurigania na Tatu City na thirurukiirio ni Runda, Kenyatta University na Unicity no kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 haria Kiganjo na no huthire barabara ya Ruiru Githunguri kana Murera gwa Kairo ni mugunda serviced na title sheet tayari. Kwaraniria na Oaklands hura thimu namba 0709441000 kana wandike email kuhitukira sales@oaklands.ke. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ni tuikarei twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Nairobi City County Government, Nairobi Metropolitan Services o hamwe na Kenya Revenue Authority ni maramenyithia aria marihagira marihi matiri Nairobi nimo land rates ati ni mahetwo 100% waiver hari ndosho na njoherera ciothe iria menacio angikorwo ni mekuriha thiri uria menaguo gugikinyiria tariki 30 mweri uyu. Uhoro makiria no wikinyie City Hall grounds kana the Sunken Car Park kana Green Park bus station ona kana Times Tower ground floor banking hall. Ningi no urihe kugerera Cooperative Bank of Kenya, Equity Bank kana M-Pesa. Wihike mweke uyu tanathira hura 0709014747 kana wandike email kuri landratewaiver@kra.go.ke niguo taririo makiria. No ume supermarket yote korora rithiti ati wekire indo troli-ini uthie ikinya gwa ikinya alafu uthie nginyagia gwa tiri na ume yote korora rithiti ihimani egehothekeka no nginya urore rithiti nigetha woye mwerekera uhuthiri waku no guona bundles ciaku kuoya mwerekera wa bundles ciaku kurabi na korora statement yaku ya data na korora data statement no ta korora rithiti yaku ya shopping umenye urahuthira MB ciaku nyingi mwena uriku nigetha uhote kucihuthira kwi indo wendete no urore statement yaku ya data hatari marihi ihinda riothe handu hothe. Riu ni raithi gwiteithia na huduma nyingi kuma Safaricom ta ku manage data ciaku na korora data statement gutari kwaria na customer care. Niguo hura *544# ucagure namba kenda kuona balance and tips harafu namba 4 kuona data statement. Hihinya SMS link niguo wone data statement yaku. Maundu riu ni self service kuma Safaricom. Wishanure na woe ushukani. Safaricom, simple, transparent, honest for you.
mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50 by 100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi cie thiini wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki ciri barabara-ini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki town. Brotishi irendio na kuma thogora wa 250 no wagura cash ukenderio na offer ya 200 kuriha na installment urariha deposit ya 70 balance ukariho kahora. Uhoro makiria hura 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Bank, niko na kiulizo. Mimi ni civil servant wa serikali, naweza pata loan ya kujenga nyumba smart room 3 na bafu ya ndani. Niko na msara, yes, na payslip na ID pia hiyo iko. Loan naweza up to 4 million. Very good. Na nilipe miaka 7 yote. Sio ni mzuri zaidi. Na within 48 hours umenipatia na kujaza form. Sign up for the COP salary account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayo kamoige Dagono mwage nyomereria ngoro-ini ya Jehova na nikio nduragia kirigiriro. A good one by our brother PJ Congo. Uturaga ko PJ Congo ni ndatinia rwimbo ruu ni tukuruigua thutha wa mohoro. Gona Mr. Dan Wainaina na tikoinaina ari haha nigetha tuigue mohoro matha ithatu. Good morning ladies and gentlemen. Ndukenyenyie mutambo reke Ngai athie na mbere kwionania. We ukubatara gukiro uguo mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Mundu no Njitagwo Samueli Gituyu kuma Githunguri. Kiroto giaku ndirakoretwo ndiririirie gwibundithia gutwarithia ngari. Ndiracamania na kambuni imwe itagwo Petans Driving School. Ndirabundithio gutwarithia ngari ni ndereba ikinyaniirie ikiro na riu ndi ndereba wa mbathi. Riu ukoragwo ku ndirakua na mbathi kuma Githunguri Ruiru thiete Nairobi itekugiika na riu ni hotaga gukua athii ndimamenyereire tondu ni menyaga ni mioyo ya andu ndirakua na riu ndi ndereba. License ino yakwa ndaheirwo kuma gwa Petans niyo iheaga mutu na ngahota kuhonia family yakwa. Utaro waku wewe hau utebundithĩtie onawe nĩ ingĩkwĩra ingira kuo uhane tanie ukorwo wi ndereba mwega. Wiyandikithie umuthi wamukire 25% special offer. Tusherere Kayole, Umoja, Dandora, Githurai 44, Kahawa Wendani, Zimmerman, Kariobangi, Limuru, Ikino, Kahawa West, Makongeni, Thibone 0721 328383. Ithano, Finya, Ivatsu, Igiri, Mwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo ni Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Thirikari yange tuteithĩrĩria atũra rĩrĩ tondũ tũna thĩna mũingĩ mũno tũtirakoma nĩ meciria. Ũguo no tũhoe thirikari biacara itũ hete kũrũgama wega nĩguo ithie thogora wa maguta. Ndi kuongerera maũndũ mangĩ tiga ndĩmũrie tũhoyanĩre na tũhoe atĩ kanitha ĩtuĩke nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngwatanĩro. Kũu nĩguo kwa thibitarĩ na thibitarĩ ĩyo nĩ auga na igana kayũ kanene atĩ to thigari na bungo marĩtũmeraga. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba.
Gikundi kia Mungiki ni kiambĩrĩirie kwĩyũmba werũ mwena wa Kĩgoma Mũrang'a. Wakiri wa Gĩcekce Miguna kũgata tigiti agĩtanya kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 na nĩ cia rũcinĩ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wakiri wa Gĩcekce Miguna nĩ agatĩte tigiti wa ndege kuma mũciĩ mũnene wa Canada Toronto kwerekera gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Kũringana na Miguna ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Kenya hamwe na bũrũri wa Canada, atanyĩte gũkoha thabarĩ na ekinyie gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 16 mweri ũkĩte. Miguna hamũrithirio kuma bũrũri wa gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2018 thutha wa kwĩhĩtithia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2018 ta mũtongoria wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na kwarĩ tarĩki 30 mwaka wa 2018. Miguna atanyĩtwo gũgathaganwo nĩ gĩkundi gĩa kĩama wakiri gũkũ bũrũri-inĩ gĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Mũrang'a marĩ cemba kũng'ethanĩra na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mungiki. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩwe Donatha Kiplangat arauga atĩ anake acio nĩ mambĩrĩirie kwĩyũmba werũ gĩkundi-inĩ kĩa Mungiki na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgoma. Athiĩte na mbere kũhithũria atĩ amemba gĩkundi kĩu kĩa Mungiki marohia ngari cia ũkui wa mũingĩ barabara-inĩ magĩtagia mbeca kuma kũrĩ matereba na makanga. Hapa Kigumo kusema kweli tuko na shida, na ile shida ambayo iko sasa ni ile shida ya vijana kuingia katika kundi ambalo limekatazwa, kundi ambalo linaitwa Mungiki, na tumesikia kwamba wameanza kujiregroup, wameanza kurudi, na tunataka kuwaonya wale vijana ambao kwa sasa wameamua kuingia ama kurudi katika kundi hilo. Tunasema kwamba sisi tuko ngangari kama maofisa wa polisi na tutashirikiana na wazee na other stakeholders kuweza kuona kwamba tumemaliza hii hali ambayo inaendelea sasa ya ukosefu wa usalama kutokana na wale vijana wameingia katika kundi la Mungiki. Naguo mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kũnyitanĩra na maabitha borithi harĩ kũhũra riboti ciĩgiĩ gĩkundi kĩu kĩa Mungiki. Sisi wananchi katika jamii tukae pamoja na watoto wetu, tukae pamoja na ndugu zetu na majirani wetu ili tuweze kutambua shida zetu, na tutakapotambua shida zetu tuweze kujua ni jambo gani linasababisha hiyo shida, na kama kuna njia moja ama nyingine ambayo tunaweza tatua hiyo shida, kwa sababu vijana wanaingia katika ukora kwa sababu maybe ya ukosefu ya ajira ya kazi, kwa sababu maybe ya kufuta bangi. Lakini tunaposhirikiana, tukijitokeza kama wale ambao wamejitokeza kupeana vijana support, najua kwamba tutamaliza hii shida ya Mungiki ambayo imekita mizizi hapa katika sub-county ya Kigumo. Na tukiuma metumi tukigame nginya Rware, dalili cia kwarahuka kwa rũhonge rwa mĩkawa nĩ ciambĩrĩirie kuonekana thutha wa aruti a wĩra mĩkawa-inĩ kwambĩrĩria kũhũndũka mawĩra-inĩ mao. Anyiti itemi arĩa marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Rware Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a maroria thirikari rĩu ĩharĩrie kĩgĩna kĩa ngombo kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ kwarahũra wonjoria honge-inĩ itiganĩte. Kũringana na Josephat Kahuthia Gathi na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene mũkawa-inĩ wa Joy Green, oigĩte nĩ manjĩtie gũcokia amwe a aruti wĩra arĩa marũgamirio hĩndĩ ĩrĩa mĩkawa yahingĩtwo. Ũrĩa andũ mararutĩte mawĩra na ona gũkũ nĩ twambĩrĩirie kũ-assimilate amwe arĩa matarĩ mawĩra, nĩ tũramahe opportunities nĩgetha mahote gũkorwo makĩruta wĩra. Oho oigĩte biacara yao nĩ yanjĩtie gũcokereria ta ũrĩa yarĩ na hau gabere. Ona nĩ mũrona ciana nĩ ndehe, andũ nĩ marakũngũĩra ũhoro ũyũ. There will be a positive change. Mwena-inĩ wake Peter Munyiri na ũrĩa nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ wonjoria oigĩte biacara nyingĩ iria irakomete nĩ ikorahũka na mbeca cianjĩrĩria gũcenjania moko. Andũ nĩ makũhota gũkorwo makĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mao harĩ mũtũrĩre wao. Oro kahinda-inĩ oro kau Munyiri akiuga thirikari nĩ ĩbataire kũheana ngombo kũrĩ onjoria nĩgetha makomore mawĩra mao oro ũndũ ũmwe na kũhũthia magoti harĩ biacara iria irambĩrĩria kwarahũka. Nĩ kũringana na ũrĩa andũ aya marahinyĩrĩirio rĩrĩa bũrũri ũrarĩ mũhinge rĩ, nĩ thirikari ĩmahe packages kana ĩmahe
ngombo kana igina cia kuhota gutuma mokire. Iyo ni iria itagwo na githungu stimulus packages. Ndeto ino ikinyitwo mbaru ni mutaaramu Gachara wa Kamanga akiuria thirikari ya kaunti kunyihanyihiria onjoria magoti niguo mahote gukiria biacara ciao. Wa mbere ngwa gucokeria thirikari ya national government ngatho ni ndwa kuhingura curfew. Andu aitu ni marahinyirikiire muno na no njurie magoti maria muno makoragwo kaunti-ini meherio ka manyihanyihio nigetha andu onjoria wao coke. Tondu ngihurwo ni covid ningi ucokorwo ni magoti ma county nigetha at least andu aitu aria mareka wonjoria mahote gucokwo ni thayu na gucoka kukurikava haria matigiriire. Handu-ini ha kameme kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Nyeri nie njitagwo Gicuke Wang'ang'a. Onjoria thoko-inĩ ya wakulima kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manĩrĩire kũnyita mbaru mĩtwe ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ya gũtheremia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa ũgathĩkĩtwo rĩtwa Azimio la Umoja. Arĩa marĩtie na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Naikuru Wangũi wa Ndirango marauga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩgarũrũkĩte o kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta hamwe na Raila Odinga manĩrĩire kũhukia ngarari ciao cia kĩũteti na kwĩranĩra kũhunjia ũrũmwe na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Onjoria thoko-inĩ ya wakulima gatagatĩ ga tauni ya Naikuru nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ arĩa mateyandĩkithĩtie na kũrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC gũtabania mĩhang'o ĩno rĩngĩ na makuruhania ũheani wa kura werũ kũrĩ arĩa mangĩkorwo matete ciao ona kana mangĩkorwo metereire kwamũkĩra ibandĩ ciao. Kũrĩa tũthondekete na ũndũ ũcio moke rĩngĩ rĩrĩa tũkorwo twĩna kura ĩyo rĩrĩa tũkorwo twĩ maũndũ mothe twĩ uniform kila kĩndũ twĩna kĩo nĩgetha mahinda macio makinya rĩ gũtiratĩkia atĩ nĩ ciathũka tutikwenda kura raundi ĩno citũ cithũke. Sasa tunahimiza watu wote hasa wa soko na jamii zetu zote na familia zetu zote watu waweze kujijazili waweze kupata zile kura. Maritie thutha wa kwanĩrĩra kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga itanya-inĩ rĩake rĩa kũhĩtanĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ twerekeire kũrĩa matũgĩrĩtie ndũmĩrĩri yake ya Azimio la Umoja ĩrĩa maugĩte nĩ ya gũtwarithia na mbere thayũ ũrĩa wonekire bũrũri-inĩ thutha wa ngeithi cia gĩceceng'a gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Walileta hiyo amani imefanya siku hizi hakuna mwenye akikaa kando anaangalia huyo ni kabila gani. Hapo awali hatungeweza hata kusalamiana asubuhi na tunangoja Mungu atufikishe 2022 tupige kura kwa amani, kwa upole, kwa upendo. Hamwe noguo nĩ morĩtie mũingĩ gũthikĩrĩria ateti othe matekũmatungia ũregani ona thengia wao hihi gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Kwena amani, mtu akienda wanamsikiza aombe auze sera zake kwa njia ya amani bila fujo. Wakati wa fujo imeisha hii Kenya, tunaomba amani. Amani ndio tunataka tu peke yake. Kila mtu ana haki ya kwenda kutoka hapo uende Kisumu, uende Mombasa. Kila kabila uko na haki ya hii Kenya. Ndio chama mingi ilikuja na rais wetu anaenda akitangaza amani wakiwa na Raila Amolo Odinga. Kameme kayuka muingi igana rĩmwe turuma ithatũ thoko-inĩ ya wakulima gatagatĩ ga tauni ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Na mũthia aruti a wĩra thirikari-inĩ na makĩria a wathani wa matũra ma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia marorio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ hamwe na atongoria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa ũmwe Purity Mobi ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka mũteithĩrĩria wa kamishna thutha wa kwambatĩrio ngathĩ kuma gĩturwa kĩa mũnini wa Cibũ. Mwandĩki wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra aratiriha mohoro maya ma thaa 3 cia rũcinĩ na riboti ĩno. Tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yahambirie ngathĩ maabitha amwe ya wathani wa matũra, ũmwe wao warĩ Purity Mobi agĩkũranwo kumana na wĩrutĩri na wĩheani wake wĩra-inĩ. Mwaria thutha wa mwaria igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Gathoreki gũkũ Maina nĩ matũngĩrĩtie Mobi kumana na wĩra wake mwega. Nginyagia agakinya kĩwango thirikari ĩkona nĩ abatie kũhaicio ngathĩ kuma assistant chief gũthiĩ nginya gĩtĩ-inĩ kĩa ACC assistant county commissioner. Hiyo ni progress nene muno. Mimi nilimjua Purity akiwa katika kanisa hili, nimemjua akiwa assistant chief, na Mungu ndiye anaweza kuneemesha neema ndogo ndogo akazifanya neema kubwa kubwa. Kwa hivyo sisi hakuna jambo ambalo tunaweza kusema ni kumrudishia Mungu shukrani na kusema Mungu umetenda yale
ambayo unaweza ukatenda. Mũmbi nĩ ataririe ũrĩa ũnyui wa njohi ũkoretwo ũthũkĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ, ĩndĩ akiuga nĩ arĩrahĩra wĩra wake wa kũnyita itemi harĩ kũmĩhukia. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarutithanagia nao wĩra kũrĩ andũ macenjetie magatiga wendia wa njohi nĩ ũndũ wa kũmarĩria na kũmonia atĩ ũruti wĩra ta ũcio tiguo ũteithagia kana ũgakũria ciana. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ tukona Maina ĩgĩcain ĩtige gwĩtwo gĩcagi kũrĩ andũ na matetĩkagia atĩ nyumĩte gĩcagi kĩa Maina, but I'm proud on behalf of my other ACC, those who are promoted from assistant chief to chiefs, tutuĩke a kũrũmĩrĩra maũndũ ma integrity ku serve Kenyans. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma gĩcagi-inĩ kĩa Maina, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwa atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩ wethondeke Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. O muthenya wa Sunday Kameme kayo ka mũingĩ tũkũihũragĩra Itaha Ria Muoyo. Lucy Wangunjiri. Itaha Ria Muoyo, andũ makahonoka, andũ magetĩkia Ngai ũyũ. Wangunjiri we wa kĩrathimo, we wa mwanya arotũra. Tũine hamwe. Na tururumie mwĩhoko. Itaha Ria Muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Ni menyete ni hale
gwĩtanga naguo ndatigire gwĩtanga nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake na nokĩo ndũragia kĩrĩgĩrĩro nĩnjũĩ nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake nĩnjũĩ nĩ ũrĩ handũ nawe ngoro-inĩ yake mwathani nĩnjũĩ we nawe nĩ ũrĩ handũ ngoro-inĩ yake mwathani na nokĩo twagĩrĩirwo nĩ gũtũria kĩrĩgĩrĩro haleluya nĩndĩ handũ ngoro-inĩ yake Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ I have a place in his heart in his mind nĩ kũrĩ handũ haku we na hakwa niĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo kiuma mĩtambo-inĩ ĩtagwo PJ Congo nyĩmbo tũiguĩte cigana ona irĩ tũtanagweta nũ gũcinĩte na nĩ ngahoya ũrekeri thĩinĩ wa maũndũ macio tũiguire rwĩmbo rũrĩkũ rũrĩa tũtanagweta mũndũ wa nja Wangunjiri rwĩmbo rũu nĩ rũrĩkũ ngarigwo nĩ rũrĩkũ rũu itanagweta matereta tukiugire nĩ our sister Jane Mutho nĩ tũrũĩ ngũkira ũguo rũinĩtwo nĩ Evangelist Kiama wa Maru wathire ku Kiama wa Maru ulikuwa uende majuu ulienda mwathani wakwa ngũkira ũguo toria kanda ya kũndũ gũgwĩtwo Limuru ĩgwĩtwo Peter kana ithe wa Mbũrũ na mũtumia wake Nyambura kwanyu nĩ kũu Limuru kũu no kuo mũikaraga no kuo kwanyu haya maringĩrwo Kiama rũcinĩ rwa ũmũthĩ otona ithuĩ tũringĩirwo ciama itiganĩte nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro ya Jehova rĩu ndaria hinya wa Ngai ũrute wĩra thĩinĩ witũ ladies and gentlemen ancient hatred tukiambĩrĩria last Sunday na nigetha gwetio ũndũ mũnini wĩgiĩ ancient hatred nĩ ngwenda gũkũria ũndũ ũmwe na ũnjĩre na mabiũ nĩ njũĩ andũ nĩ mathire makanitha-inĩ angĩ me mitha cia thaa ici angĩ arĩa matungataga makanitha-inĩ me makanitha ndagĩka ĩno no he angĩ me njĩra-inĩ mathiĩte kanitha-inĩ na angĩ mareharĩria nĩgetha mathiĩ kanitha-inĩ kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tu na nĩ ndoria ndĩnyihĩtie tu ũnjokerie nĩ ndoria tu ũnjokerie we ũthikĩrĩirie njokeria tu ũngĩhota nĩ ũthikĩrĩirie kameme na nĩ ũimbũraga Kristo ta mũhonokia wa mũtũrĩre wake guoko igũrũ ĩkamũgũconoka haiya ũrũgamaga ũkĩra andũ niĩ njĩtagwo ng'ania na nĩ nyendete mwathani oya guoko igũrũ haya moko nĩ ndĩrona na nĩ ngũgweta nĩ ndĩrona ingĩ andũ nĩ mendire Ngai I love it andũ kwenda nĩ mendire Ngai moko maingĩ guoko igũrũ Jengio Catherine cigo yake mani ndakuona Njenga andũ ha nĩ ndakuona andũ moete moko kuoya haya Rahabu Njoki nĩ ndakuona guoko igũrũ Esther Kinyua Njeri nĩ ndakuona guoko igũrũ thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa emails haya Faith Ngugi wa Nyambura thengio Alex wa Jamii Pishori nĩ njũĩ harĩa mwe group anino kameme thengio mũno Talas Mwangi guoko igũrũ I am combining arĩa mũrĩ thĩinĩ wa SMSs na arĩa mũrĩ thĩinĩ let me refresh kidogo arĩa marĩ thĩinĩ wa SMS I refresh kidogo na arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube arĩa marĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme FM official there you are also aya
Victory boy Reverend Githu, Victor Githu, how are you Victor? Guoko iguru thank you muno makiria. Ando aya Sarah Wanjiro YouTube ni ndakuona guoko iguru. Ando aria muimburaga aya macaria amuthirwa guoko iguru. Haya ando aria tumburaga Jesu ni mwathani. Ati nie njitagwo Jesu ni mwathani. Haya ando aria mendete Ngai na ngoro ciao. No ni kuri andu mendete Ngai no matire mamuonia na undu wa kwamukira murio because one big way kuonia Ngai ati ni ngwendete mwathani and I'm serious. Tondu riria mundu wakwa aigire ni anyendete ona tu ndangihota guikara tutari hamwe nake ni kuhikia hikiria mundu ahikagira mundu ngienda mundu ngiuda Ngai uyu mundu ni mwega uyu iru ngika atia ngitikira gutuika kimuhikira mundu enda mundu ekaga giko Ngai atwenda muno ekire giko kiriko Wangunjiri John 3:16 For God so loved the world. Ngai atwenda akwenda na nyenda ona nie alifanya kitu. Anyita Mwende, how are you? Nansekea, thank you guoko iguru ni ndakuona. Jane Blessed again. Thank you muno Jane Blessed ni ndakuona. We Saudia. Ni ndakuona kabisa. Jenini Wangeshi, asanti sana. Ngai atwenda nigu ekire kiundu akiruta murio wake wa mumwe nigetha urio kumwihoka ndakore no agie na moyo wa tene na tene akiruta murio agithira murio akihihio mutharabaini Wangunjiri ngeithiria andu atigang'i andu a boda mathikiririe kameme kayo kamuingi kuma tinganga ni ti mama nganga ona ni nyenda mwathani haya guoko iguru ndona nyandikira ritwa riaku hi pastor kwina rwimbo urahurie last week ukirikia service no urucokere ruma ni ruriku ni nguru wetha guoko iguru Wangunjiri ni njithagwo Karanja ni ndire muhonoku no ni nyenda Ngai Karanja reke nguhurire ruhi Karanja ndire muhonoku no ni wenda Ngai ona ithu tutiaciarirwo turi ahonoku no ni wendete Ngai riu muonie Karanja show him haya Jerry wa Gathuri tuned uriko windia kana wi kundu kuria gugwitwo Dubai where are you thank you muno MC Buru wa Ebeneza guoko iguru mundu wendete Ngai na ngoro I mean God I love you haya riu kiuria kiu kingi Sir Nixon Buru wa Ndugire Judy Wanjiko ni ndakuona Salome Kenya ni ndakuona Lois Matha guoko iguru mamoko moetwo iguru ni nyendete mwathani Wangunjiri na ngoro yaku yothe aya uyu nake gwitwo atia Margaret Muthoni oete moko mothe iguru like this mikono juu okay and I love it Irene and I love that Susan Degwa how are you Susan that's your guy na hinya wake mkono juu thank you muno Grace Wairimu wikata mkono wako juu I can see you Wangunjiri ni ndena Naivasha niendete Ngai ndire muhonoku no riu uguo ndiraigua koraigua atia Renit Shiro we mwena wa kundu witwo Italy boguono okay mkono juu Wangunjiri tagwo Peter ta muthuri ucio na ni ndahutio muno ona ni undeithie atena nguteithie atia haya mkono juu haya excuse me Wangunjiri tagwo Moses na Deshuka University na mkono yangu iko juu haya thank you muno Margaret Thuo ni ndakuona moko maingi muno Jehova rathima moko maya mothe maroyo iguru andu aya makwendete na ngoro ciao na meciria mao ona nie taguo I love you God haya riu ndungi mundu wendete bururi wake if you love Kenya agikoni wendete Kenya mundu wendete Kenya guoko iguru thank you aya guoko iguru ndona kinya beautiful lady here with me mkono juu kama unapenda Kenya please send my love and greetings to my mom akiwa Ting'ang'a nampenda sana ni Grace Wairimu okay Grace Wairimu mwanyu ni ageitheka mundu wendete bururi wake look at this one Wangunjiri I am in Sydney and I love Kenya I pray for Kenya I love this please give me your name heretwa riaku we Sydney Australia na wendete Kenya uhoyagira Kenya I love this Charity Chege ati nie nyendete biu Joyce Kongo de Dubai na nyendete Kenya my country he mwana kioretwo Kang'ethe oete federa ya Kenya iguru aroiga Kenya nchi yangu
Aya, tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima. Neli ndakuona woete federa iguru. I love Kenya. Team Gov, home is best. Niko Dubai lakini home is best. Okay, thank you muno. Aya, niki Wangunjiri uratwira maya mothe. Engineer namu wikudu witu Somali noroiga Kenya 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 ukoya kinya federa iguru. I salute you, sir. I salute you. Kenya ni kwetu. And 254. Uya aranyandikira kanjira, I am in Atlanta, Georgia. 254 is home. I love this. 254. Aikonu wendete Kenya ni thengio Ngai agwike wega. Kiuria kiu kingi. Na ndiroria ndi thiine wa Ngai na ndi ndungata ya Ngai. Ni uri kura ya guthuthana. Ni uri kura, ni uri weyandikithia. Ati no nagetho thurane. Ni uri weyandikithia Wanjiru Njenyaga thengio muno ni ayayaya moko moirwo Kenya Kenya Eric mwena wa Sagana uroiga definitely Kenya nyumbani, hata nikienda kutembea kwingine Kenya is home, and I'm like that. Ni uri kula redia ranjira ende nayo. Haya ni confirmete kuria waikirie kura nigetha ndagikeno ugaikirie kuo ringi kana ucenjie. Hau neje moko ne meguthie thi undungi ni uri nduri wathurana na ni hindi urakinyirie miaka 18 na nduri kura nduri weyandikithia kama registered voter. Guoko iguru riu moko ne manyihanyiha riu Wangunjiri ningi mathiine wa kihonoko ne agwa Baraka Moses hata hiyo nainua mkono juu Jemima waja mkono juu. Are you 18? Ni urakinyirie miaka 18 kana 19 kana 20 to kuma riria gwathuranirwo. Last time ndwathuranire no rita riri no uthurane tondu ni ukinyitie miaka 18. Haya uko haya ni uthiite kwiyandikithia tondu riu andu mareyandikithia na andu maroya kura by the way up to Tuesday. Twatigarie o rucio tunoke reke ngurie kiuria Ngai angikorwo ni gukuiga muoyo ri no wende gugathura mundu ucio urenda weherio cio tarenda. Guoko iguru ndagathurwo na mahoya matheri, ndagathurwo na kuga gutheri, agathurwo na guikia kura, agathurwo na guikia kura. So agikorwo ni wendete Ngai na ni wendete bururi waku, riu mandiko ma Ngai moigaga andu bururi wao, andu manyitagirire bururi wao. Riu Ngai ni araikia maitho arore kana we ni unyitagirira bururi waku. Do you honor? If you love your nation, you sacrifice for it. Agikorwo ni wendete bururi waku wirutire sacrifice for this nation. Go sacrifice ate Wangunjiri wakinya kwiyandikithia guthurana wiyandikithie, wakinya guikio kura thie wikie kura. Wangunjiri njitagwo Wanjira wa Muigai Muciri. Please pass my greetings to my mother and father. Yagithina ihenya atia Muigai missions uhoro Wanjira, thank you so much. I greet me nyina na itha Wanjira kuma aria PCA gateway. Na ujire shosho hana ati how are they doing? Haya Liz Wairimo de Saudia na nenyendete Kenya na negoka guthurana. Now we are talking, ladies and gentlemen. Tutiri hindi tugiuga ni twendete bururi witu that I love Kenya, I love Kenya, na tutihoyagira bururi ucio. Rocio kuma rocio Moderator David Jenga from California. God bless you so much, brother. Susan Moshene tuned from Bedford, Atlanta. Thank you so much. Aya andu macoka nagirira mareja ya bururi makahoyagira bururi wao. So rocio mweri imwe ni undu wa tha cia Ngai, because he is bringing us to tomorrow. Can we believe that? Aturehe rocio tuingire thiine wa kuhoya na kwihinga kudeclare wega no tha cia Ngai iguru ria bururi witu. Shiko Nis from Kansas. Thank you so much. You love Kenya also. Usio andu aria meja ya Kenya kwa jamaro ya federa makoigaga home. Namwe mokaga kinya guthurana. Inyuĩ mũrĩ nja ya Kenya, hũrĩrai anake anyu airĩtu anyu andũ anyu thimũ marĩ Kenya. Mũmoria atĩrĩrĩ, nĩ mũrathurana rita rĩrĩ? Mũndũ ũngĩ niĩ rita rĩrĩ ndigũthurana na nĩ wendete Ngai. Na nĩ wendete Kenya Ngai enda kĩrĩndĩ we na niĩ mũno, arutire mũriũ wake wa mũmwe. Na akĩenda ithuothe. So, love sacrifices. Love nĩ commitment. And God blesses commitments. Ngai nĩ arathimaga committed people.
God blesses commitment. Ngai nĩ arathimaga andũ marĩ committed nĩ bũrũri wakwa tondũ ndirakena nĩ ngamweheria na kũvote tondũ ndirenda ngamweheria na kũvote ũyũ nĩ weingĩenda gwitũ ũyũ MP gwitũ ũyũ ngamũingĩria na kũvote no ti kugaga nĩ twendete ng'ania na ng'ania tũcoke tuikare tweterere. Haya, do you love your nation? How much? Ukarugama Sunday tugoka mũndũ oete kura yake ogwĩgaga I love my nation this much, nyendete bũrũri wakwa this much, ndĩna kura yakwa nĩ ndĩreyandĩkithirie ndigweterera ndĩraiga ũguo ndĩna ũrugarĩ tondũ ndĩ ũmwe wa gũthiĩ kwamba kũrora ndambire gũthiĩ kũrora kana ndĩ harĩa ndathuranĩire noho ngathuranĩra. I had to confirm that nigetha ndigoke kũhunjĩria andũ here water and I take wine. Excuse me, how much do you love Kenya? Andũ matũraga hema-inĩ cia kwĩiguĩra tha, hema-inĩ cia kwĩiguĩra tha na matiramba gũkenia Ngai. Nĩ tũkenie Ngai. Our sister Lois Kim tatwĩre ndeto ĩno makĩria. Mereri ĩgĩkinyĩra Iburaimu kĩoneki-inĩ Ngai akĩmwĩra nyende ngoro yaku na igai rĩaku nĩ inene mũno. Wangunjiri agĩkũihũrĩra Itaha Ria Muoyo. We ũtũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra umana nda wona irathimo iria woigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩta
Ibrahimu nyone muigana wa irathimo ciakwa nyone muigana wa irathimo ciakwa nyone muigana wa irathimo ciakwa. The song rwitagwo hema-inĩ twakwĩrwo nĩ our sister Lois Kim. How are you, sister Lois Kim? Namna gani atĩ andũ matũraga hema-inĩ cia kwĩnyarara makemena tondũ ndirĩ kĩna makemena magethũra. You are great people. Kwanja mũndũ wĩtĩkĩtie Kristo nĩ mũndũ mũnene mũno na twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ũguo. Mũndũ gwĩtwo Kennedy Mingima ũranjĩra ndagĩka ĩno ndĩna huhu egwĩtwo Madam Liz Wanyoike na Auntie Trufena mathiĩ kũndũ kũrĩa kwa presiding Bishop John Jenga wa AIPCA Karendondo Karatina. Aya mũrathimwo mũno na mũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo. Wangunjiri njĩtagwo Ng'ang'a na ndĩ kĩgumo atĩ mũtumia wakwa eka atia mutumia hii mambo ya tukifika kwa mutumia nasoma pole pole aya ndenda turore ndagika nini tu uhoro wegie ancient hatred rumena rwambĩrĩirie tene na tutimenyekaga rwoimire nako. Okay, ucio araiga mutumia wake arorwo mutumia wake. Ei ng'ang'ano angera yo haya nĩngũkĩrora ũhoro wa mutumia waku. Atĩ ũmũthĩ oimire makĩria oimire tene gũkĩrĩ ũrĩa oimaga gũthiĩ kanitha kinya we cuku. Ni serious yani. Na we ũrĩa mĩtambo-inĩ no ngacokia ngatho nĩ ũndũ ũguo. Wangunjiri he kanitha Nairobi ĩrerire andũ matigathurane ĩrĩkũ? Agnes Tajira nĩ kanitha ĩrĩkũ yo ndĩmĩanĩre gwa Kameme ndagĩka ĩno njoke njethe mũhunjia ũcio anyo ndĩmuonie scripture. Nĩ andũ amwe mahunjagia kĩndũ na matiũĩ Biblia because Biblia ĩ maũndũ mothe kinya megie kwĩyandĩkithia na gũthurana. I'm not supposed to dictate for my members. Ona werwo ndũgathura njagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra the truth. That truth nĩ wagũtua itua kana nĩ ũkũmĩka kana ndũkũmĩka. No ũtigĩũkate mũndũ nĩ roho ramwĩrire kana nĩ roho ũrĩkũ ũcio mwĩrĩte. Na angĩkorwo kwĩ mũhunjia wĩrĩtwo nĩ roho ũmenye ti roho wa Ngai. Tondũ korwo nĩ roho wa Ngai nĩ angĩnjĩrĩte niĩ ona niĩ njaragĩrio nĩ Ngai. Ndũngĩrũgama wĩre andũ atĩ rita rĩrĩ mũtigathurane. We waigua mũhunjia kana ona agĩkwĩra ndũgathurane na ndũkoe kura ndũgathurane nĩ tondũ ena mũndũ ũrĩa arenda no nginya aingĩre na akamobilize andũ angĩ moe kura mathure mũndũ ũcio. Rĩu ũrerwo ndũgathurane na ndũkoe kura nĩgetha we rĩu waku ũrĩa ũngĩenda ndakanaingĩre. Nĩkĩingĩra kĩu. The reason why mũndũ eraga mũndũ mũtigathurane nĩ tondũ ona kũrĩa arenda kura cirore. Andũ aitũ it is time agĩkorwo kũrĩ hĩndĩ twanenda na twanerirĩria gũthurana. It is this one next year 2022. Oya kura yaku nĩyo hinya waku. And it is in the Bible. Wangunjiri handĩkĩtwo haha ngagũthomera next Sunday. Ndagĩka ĩno reke ngũthomere ũhoro wa ancient hatred. Napenda Kenya lakini kura sitawaichukua. Tagwo ndongo we tiga gũte. Ikuthũkĩro rĩa ndeto itherũkĩro rĩa ndeto wĩgiritania na Kameme gĩtateke wega wenda thayo wagora no Kameme eto nginyanĩru na kayoka mũingĩ. Mũndũ nĩ atige gũte nĩ thaa 3:43 na nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ. Twĩna bill nyingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha no tũgĩthiĩ na mbere ndĩrona andũ magĩthiaga down a bit magĩthiĩ mitha na arĩa angĩ magĩthiĩ kanitha-inĩ. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa thimo 6 mũhari wa 16 thimo 6 na tũgathiĩ ho mũhari wa 16. Ladies and gentlemen, thimo 6 mũhari wa 16 yugaga atĩa? Tũgathiĩ ho nĩgetha tũhote kwambĩrĩria understand ũhoro wĩgiĩ ancient hatred. Rũmena rwambĩrĩirie tene
roimanire na kurumena ruru ni tukuona haria roimanire no ni twambe to understand Proverbs 6 and verse 16 kuri maundu matandatu mathuirwo ni Jehova iona ni mugwanja maria onaga mari magigi ni mariko maya because it's good to hate what God hates yeah ni mariko maitho ma mwitio ahana ni mathuirwo ni Jehova ni mwaigua ukanjira ni twaigua rurimi ruria ruhenanagia tira waraigire ku waraigire Wangunjiri bohana te dina uru wewe ko ni ndi haha ngara na mundu eroiru mundu ekono witwo ngongu dina uru ndi haha oguo ngara ndi haha oguo ngara nie ni nginyire ndi haha nganga haya rurimi ruhenanagia the tongue that lies Shiro Uhuru Market umeiandika pale so I like it thank you maitho ma mwitio rurimi ruhenanagia moko maria maitaga thakame ya andu matehitie moko maria maitaga thakame ya andu matehitie Ngai ni athuire ngoro iria ithugundaga maundu ma waganu Ngai ni athuire moko maria maitaga thakame maitho ma mwitio ni kuri mwitio kinya ukaga ugetia mundu mwitio-ini kugate ni mundu wiyendete na ndendaga kwenda andu aria angi mundu onaga ni aiganitie dear ones we need one another na gikorwo kuri kindu giki twambiriirie Sunday na no tuguthie na mbere na ku understand ancient hatred rumena roimire kundu gutiganite ona ndoi we wakorire baba wanyu matiaranagiria na baba wa ucio ungi your neighbor wakorire kwa wanyu mami wanyu na mami wangania matiaranagiria ukiingira ukimamena waingirire thiine wote ti ugikora atetia guku magiteta kana riria this and this going on this and this doesn't happen ancient hatred yeah ancient hatred romena ugikora kanitha uyu noyo matiaranagiria nake ukiingira ukimena na gatagataini ka macio ancient hatred ugioka ugikora ithuĩ tũrĩ amwe huyu na tuthuranaga ithurano citũ turoretie na guku toria ndĩruga muhiki wĩtwo muhiki wĩtagwo Mount Kenya nĩ wororetwo igũrũ nĩ kũndũ all over Kenya muhiki wĩtagwo Mount Kenya tondũ Mount Kenya ndĩrambia gutangatha andũ a waya nĩyo tũrarũgamĩrĩra arũgama president areka you know ndĩrambia ina way gukorwo magitangatha so andũ aya angĩ no mende gũsupportwo nĩ Mount Kenya thĩinĩ wa decisions iria Mount Kenya make let there not be hate let there not be ancient hatred romena rwa tene atĩ nĩ mũĩ ithuĩ kuma agu na agu no waigire dear ones nĩ tũhe Ngai place yake kinya tũkĩharĩria ithurano moko maria maitaga thakame ya andũ matehitie ici nĩ maũndũ me magigi mbere ya Ngai moko maitaga thakame ya andũ matehitie ndukanaite thakame ya mũndũ ũtehitie ndukanoe watho moko-inĩ maku Ngai nĩ athuire ancient hatred ngoro ĩrĩa thugundaga maũndũ ma waganu ngoro kabanga nani nĩ mekũnyona wataniona itakuwa namna hii ngoro iria ithugundaga maũndũ ma andũ matehitie igathugunda maũndũ ma waganu Ngai nĩ athuire ngoro icio ngoro iria ithugundaga maũndũ ma waganu nĩ tumenye ũrĩa tũkũmũnina nĩ tumenye ũrĩa ũyũ egwĩka araugire nĩ ararũgama gũkũ ndekũrũgama nĩ tumenye ũrĩa egwĩka andũ aitũ ngoro iria ithugundaga maũndũ ma waganu atĩ aretwo atĩa he mũrata wakwa wĩtagwo Benson muturi wa nagũkũ Kipipiri nĩ ngũrũgama na ndiĩ ndarũgama na nĩ mũhunjia ndakarũgame reke andũ marũgame arĩa marenda kũrũgama na arĩa marenda gũikara thĩ maikare thĩ tondu maandiko ma Ngai maroiga Ngai nĩ athuire maũndũ maya nonaga me magigi ngoro iria ithugundaga maũndũ ma waganu magũrũ marĩa mateng'eraga gũthiĩ gwĩka ũru eko nĩ tũmũikĩrie mahiga nĩ tũmũhũre nĩ arumwo Ngai nĩ athuire ancient hatred andũ matũraga mamenanaga na mahũranaga na matemanaga tondu wa ithurano kana tondu wa mĩhaka kana tondu wa anything Ngai nĩ athuire nĩ tũgarũrĩre from ancient hatred na muira utari wa ma uri othothoraga ndeto cia maheni mundu akarugama kwega I swear na tiguo Ngai ni athuire
Kristo tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha. Thengio nĩ gũtwarĩria kuma gũkĩire kinya ndagĩka ĩno. Nĩtũhonoketio nĩ wega waku, nĩtũhetwo kĩrĩgĩrĩro nĩ hinya waku, nĩtũkuonete na njĩra ya magegania Ngai. Rĩu tũteithie kũmena maũndũ marĩa ũmenete, no tũteithie gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ndahoya igũrũ rĩa Akenya matarĩ na mũrigo kinya wa kuoya kura, tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũngĩhũrwo tondũ ndanacioya, no tũhe ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra na kwenda gwathĩka na tweka ũguo tũrathime. Na rĩu twĩ moko-inĩ maku tũgegie tondũ gũtirĩ ũhana tawe. Rĩtwa itheru rĩa Kristo twahoya na gũcokia ngatho. Tuge amen, amen and amen. Tũrĩhe bill hanini itigarĩtie ndagĩka 12 irũgame thaa 4. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangunjiri. Mathaa ukimenyithio ni Oaklands. Wenda kuigira handu ungiaka mucio waku, mwako wa biashara ona kana kundu ungiaka mwako wa large scale, araniria na Oaklands. Oaklands mena makiria ma eka 1,400 iria no wigurire aneithika, quota eka kana eka na makiria. Oaklands iri Kiambu County kurigania na Tatu City na thirurukiirio ni Runda, Kenyatta University na Unicity. No kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 haria Kiganjo, na no huthire barabara ya Ruiru Githunguri kana Murera gwa Kairo. Ni mugunda serviced na title sheet tayari. Kwaraniria na Oaklands hura thimu namba 0709441000 kana wandike email kuhitukira sales@oaklands.ke. Karibu to a world of possibilities na Safaricom. Wakenya kila siku twajitahidi, twaangalia kesho kwa matumaini, tukijumuika Jijenge na njia mpya za kuungana kutoka kwa Safaricom, ambao unaleta imani ya kufikia yasiyowezekana, nasi tukiwapa mtandao wenye uwezo wa kutimiza hayo. Piga *544# ili kuanza safari yako ya uwezekano na the fastest 4G popote. Gundua mazuri kuanzia leo, timiza enda ufikie upeo, anza safari ya kuweza, mtandao imara uko popote, mwelekeo ni internet, Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Ati wathomeire ku? Tereba wakwa ndathomeire Petans Driving School. O ni thutha wa gwikinyia kuo, ngithi ngiaria, magithikiriria na magitikira ndihage o kahora nginyagia ngirikia. Tatariria riri, Petans Experience. Arimu a Petans magufundithagia wega mategugukuma, undu uria utumaga ugie na confidence wi barabara-ini ugitwarithia ngari. Ngatho ciaku. Umuthi ni ndirakenerera cukuru wa Petans nugufundithia wega nginya ngatwika ndereba mukinyaniru, tondu riu ni hota gutwarithia ngari yakwa na confidence. My sister, ukumera atia? No nyende gukuria we wi hau na ni wiriragiria kumenya gutwarithia ngari, wikinyie Petans amuku ni marumbuitie bei ya muhuko waku wega. Weyandikithie umuthi wamukire 25% special offer. Gwatanĩro itu nĩ nũmu. Tũcerere Petans, Naikuru, Olkalau, Engineer. Thimũ nĩ 0721328383. Niĩ ndigũcoka kũrĩ mũwaru rĩngĩ. O hĩndĩ ndarĩma ndirĩ kĩndũ ngĩthaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa. Ndakwĩrire warĩma waru ũgatũmĩra ndawa ya Milraz na Infinito. Akorwo nĩ ũkwenda kuona faida, watũmĩra ici rĩ, Bright mũtikagĩana rĩngĩ. Tandarĩria wega ũrĩa ũhũthagĩrwo please. Wambagia na Milraz. Ĩno ũhuhagĩra maita merĩ o rĩrĩ wona dalili cia mũrimũ wa mbaa. Ũgacoka ũkahuhĩra Infinito, waru ĩkĩruta mahũa nĩgetha ciĩkĩre. Tũmĩra gram 40 cia Milraz harĩ lita 20 cia maĩ na mililita 35 cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ. Ũhoro makĩria rĩ, thoma kĩbandĩko-inĩ, ningĩ no wĩyandĩkithie na kũhũra *205# kana ũkĩhũre thimũ nĩyo 0713069179. Milraz na Infinito, kinga tosha ya ugonjwa wa baridi kwa viazi.
Exams ni next week na sina past papers. Masi, ukimaliza si utanisaidia ni photocopy. Nilibook mapema. Masi, si ndio? Alafu utapatia Arnold, alafu Purity, ndio wewe utachukua mwisho. Kitambo Purity amalize, si exams zitakuwa zimeisha. Mimi natumia Shupavu 291. Iko na revision papers na ask a teacher, ambapo napata maelezo zaidi kwa topics sielewi vizuri. Shupavu 291. Sasa wanafunzi wote wanaweza pata past papers na revision questions zilizokubalika na KICD wakiwa nyumbani. Vile na ask a teacher wanaweza pata maelezo zaidi kwa topics hawaelewi vizuri. Bonyeza *291# kwenye line yako ya Safaricom leo kwa shilingi 4. Tufungue njia, elimu iendelee. Twende tukiuke. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Unaponunulia jamii yako sabuni ya Detrix code, are you ready for war? Yes, sir. Ni kama kununulia ngozi yao jeshi la ulinzi. Aya, Syndicate 1, Detrix aloe vera, soothing the skin ndio kazi yenu, correct? Yes, sir. Syndicate 2, Detrix cool mint, mutafanya ngozi na relax na isiwashe, correct? Yes, sir. Syndicate 3, Detrix Pine Drops, fighting odor, harufu mbaya lazima iseme. Kimeumana sir. Syndicate 4, Detrix Yellow, citronella yenu, kazi ni kufukuza umbu na other insects. Munasikia? Sitaki malaria kwa hii area, okay? Yes, sir. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa... announce wait, Mr. Maliza bwana. Oh, sorry sir. Syndicate 5, Detrix hand sanitizing gel, 99.9% germs. Sio mkono. Munamaliza jams kumaliza, okay? Yes, sir. Carry on, pana announcer. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Detrix. Wenda kuigira handu ngiaka mucio waku mwako wa biashara ona kana kundu ngiaka mwako wa large scale araniria na Oaklands mena makiria ma eka 1,400 iria no wigurire aneithika kuota eka kana eka na makiria. Oaklands iri Kiambu County kurigania na Tatu City na thirurukeirio ni Runda, Kenyatta University na Unicity, no kilomita 7 tu kuma Thika Road exit 13 haria Kiganjo, na no huthire barabara ya Ruiru Githunguri kana Murera gwa Kairo ni mugunda serviced na title sheet tayari. Kwaraniria na Oaklands hura thimu namba 0709441000 kana wandike email kuhitukira sales@oaklands.ke. Waitwaje? Kwa majina naitwa Razak Abubakar. Riziki vipi? Mimi ni dereva wa magari ya kubeba mizigo aina ya trailer. Ujuzi kaupata wapi? Niliweza kupata ujuzi miaka 5 iliyopita kupitia shule ya Petans Driving School, ambapo nilipata walimu wanao uwezo wa kufundisha wa hali ya juu. Na hivi sasa uko wapi? Kwa sasa mimi hapa nafanya na kampuni kubwa ambayo napeleka mizigo Afrika Mashariki mzima. Kazi yenyewe imenikidhi kwa maisha yangu. Imeniwezesha kufanya ujenzi na kuwapa wanangu masomo ya hali ya juu. Haya basi, la mwisho, ninawashukuru sana Petans kwa kazi yao nzuri. Ndugu zangu, tembea shule za Petans nawe pia utafaidika kimaisha. Weyandikithie umuthi wamukire 25% special offer. Liga Petans niyo kuhingũrĩrwo Kiambu Petans Plaza, Kayole, Thika Kihanya Building, Naikuru, Sokoni Plaza, Eldoret, Saito Center. Thimone 0721 328383. Mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni maragwitira broti cia 50/100 iria ciri kundo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Broti ici cie thiini wa project iretwo Feather Ridge Nanyuki, ciri barabara-ini ya guthie Endana, dakika 15 tu kuma Nanyuki town. Broti ici irendio na kuma thogora wa 250,000 no wagura cash ukenderio na offer ya 200,000. Kuriha na installment urariha deposit ya 70,000, balance ukariho kahora. Uhoro makiria hura 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Nanasi na plamu nyekundu pamoja kapiga dansi, strawberry akachapa gitaa na chungwa akaanza kuringa, wahibendi ya matunda wakaimba. Bam shakalakala, tunda tele ndani ya jam. Bam shakalakala, Zesta jam yetu. Zesta Jam zimejaa uzuri wa matunda halisi, na ndio maana Zesta ni besta. Twarugamia tafarire no tukumenyithia ciigie mweke wa gutuma wigire na muci wa 2 bedroom utekuriha deposit onaki. Reke ngutaririe Sabini